akorirwo akirongoreria maundu mariko na ningeririkana no korwo kiaraniria na ithuĩ ona kuria YouTube ukirorera YouTube ya Inoro TV. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia, no mbere ndaya reke twambe tukumenyithie mamwe ma mohoro maria tukuharĩrĩirie gukinyagia ithaa rĩrĩ. Tukĩambĩrĩria mohoro maitũ gũkirĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa Mjini icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa mwana wa mũirĩtu wa mĩaka 3.5 worire o mũthenya wa Kiumia hwaĩ-inĩ gũkorwo oragĩtwo na njĩra ya ũnyamu. Mwĩrĩ wa Elizabeth wa Maitha ũrakorirwo ũtetwo irima-inĩ rĩa maĩ wĩna nguraro njũru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari mwena ũcio kũrũrũngana. Mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira niwe wina riboti ino yake. Ni Florence Wajiko kuma mwena wa Mjini taũni-inĩ ya Maragwa akiumwo nĩ ngoro aririkana ũrĩa arakorire mwana wake wa mĩaka 3.5 Eliza wa Maitha ageretwo ngero ya maĩ na mũtu na kũragwo na njĩra ĩna magigi. Ũrĩa ndĩramwĩkĩrĩte sa no mwena wa thĩ nĩ mũrute na kianda. Ria mũico Kiumia hwaĩ-inĩ Eliza thakaga na ciana iria ingĩ kũingĩra mairia nja ya buroti yao, no ciana icio ingĩ marĩ nacio itiacokire kũmenya athire kũ na macũngĩrĩra mwĩrĩ wake ũgeretwo ngero ĩyo ũcokete kuoneka mita cigana ũna kuma buroti-inĩ yao. Oho akĩoneka erũmĩte rũrĩmĩ irima-inĩ rĩa maĩ keheri-inĩ ka rũĩ rwa Gĩthanjĩ. Tũracoka nake ndĩmũgũrĩire nyama yo arendaga ya ngũkũ, araima arathiĩ nayo harĩa nja. Ndirona nĩ gũthaka arathaka na niĩ ndĩrambĩrĩria gwakia njiko na ndĩrambĩrĩria kũruga. Aikari mena mathugũta maingĩ makĩenda gũthamirio maabitha borithi ya taũni ĩno ya Maragwa makiuga ciĩko cia ngero nĩ ciongererekete ica-inĩ ikuhĩ. Hata tukienda tukiripoti hakuna kitu waga inaendelea. Tokeni mtoto 24 hours na nani mkatafuta kama nyumba niko matwiraga toto athira on the spot ire mwana ũcio ndakuĩte mwana ũcio ndarĩpĩtwo ko kani matwire support ya thigari ire otore maigua kwa njohi nĩ kũrarugo njohi magateng'era ri ni ũru mũno mũndũ kũnohera mũndũ mwana mundu tari yake mwana gũtio ndoi kuma gũruta kana na beinire kumukinyia mwana ũcio hau akinyite. Juzi nĩ kwĩrĩga wĩkaka gĩkona haha mwana kĩa koragwo na statu kuona haki. Mwana ũcio hĩndĩ ndĩrakinyire kũrĩa borithi ndĩrona mwana ũcio nĩ kũrĩpwo arĩpĩtwo. Komanda wa borithi Murang'a akiuga ũthuthuria wa mwĩrĩ nĩ ũgwĩkwo gatatũ ka ũmũthĩ nĩguo gũkũrana kana Eliza nĩ karambĩte kũnyitwo kĩa hinya, akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo ũrĩo. Ngahoya ndeithĩrĩrio gwĩkithia mwana ũcio postmortem kuma hau na mwana nginya hinda yake ya kũhurũkio. Ngiribotera Inoro TV kuma Mjini Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ndudu ya ameba aria marathukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na commission ya ithurano ĩrĩire a Kenya atĩ gũgĩkinyĩria mũthia wa mweri wa ĩna nĩ megũkorwo marĩkĩtie gũthura commission ya IEBC. Gũkinyĩria rĩu andũ makĩria ma 300 nĩo maikĩtie mahoya ma kũria kũheo kanya ga gũtuĩka makomishona a IEBC. Ngigi wa Nyamu arĩ na riboti makĩria.
Mwena wa Naivasha kuria meba ya maritie na andiki a mohoro thutha wa kugia na giikaro kia hamwe muikariri gite wa kamiti iria iraheirwo wigiririki wa kuhe bururi commission ya IEBC Nelson Makanda augite gukinyiria mwambiririo wa kiumia giki andu 339 nio maikitie mahoya ma kwenda mathurwo mawira ta makomishona a IEBC. So far, as at 10th February, which is yesterday, the panel had received 339 applications. The application process is ongoing, and as placed in the advert, it shall expire at 5 p.m. on Saturday, 15th February 2025. This is a new panel. Our expectations are that all applications must fall within the timelines that we have given, meaning that applications start as of when we made the advertisements and will end on 15th when the applications are closing at 5 p.m. Munini wa muikariri giti thiini wa kamiti ino Linda Kiome augite gugikinyeria muthiaini wa mweri wena kamiti ino ni gukorwo ikinyaniirie maritwa ma andu aria ikwendekithia matuike makomishona ma IEBC. We are expected to have a commission by April, when we shall give the names of the nominees to His Excellency the President of the Republic of Kenya. So thereafter, the processes that continue are as pertains the law, because the next step is for Parliament, and then from there on, the appointees will take over office. So if we give the names by the 25th of April, it means by May, we should be having a commission in accordance with the law. Kamiti ino yugite cira uria handitwo igoti-ini ni kiama kia mawakiri kia LSK wa kuregana na gucagurwo kwa Adam Oloo ta mumemba wa kamiti ino nduthingithitio kinyaniru wa kamiti ino hari wira uria ihoceirio ciande. Matters pertaining to the law, we leave it to the court to make decisions, but as far as we are concerned, there are no injunctions. Therefore, we are continuing with our work with that member until as directed by the court, because this commission, this panel, I apologize, will adhere to the law. But as at now, there is no injunction. So we continue with our work. Thank you. Kiama giki kihandite cira wa kuga Oloo akoretwo ari mutari wa hakui wa President William Ruto uguo ndabatie ni gukorwo thiini wa amemba aria maracagura makomishoni aya IEBC. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Thegio muno Anne Ngige wa Nyamu. Na riu tukumenyithia maria marathie na mbere kuria Addis Ababa bururi-ini wa Ethiopia. Na muhuraniri giturwa kia muikariri giti wa commission ya urumwe wa mabururi ma Africa Raila Odinga akamenya kana niwe ugaikarira giturwa kiu muthenya wa Juma. No mbere iyo kwina micemanio irathie na mbere umuthi kuri na giikaro kia minister a maundu ma nanja kuma mabururi ma Africa. Na kwa hida riri turathie imwe kwa imwe oginyagia mucii wa Addis Ababa kuria turanyitanira na mwandiki wito wa mohoro Stephen Leto. Leto, kama unatupata, tunajua leo kuna kile kikao cha baraza la Umoja wa Afrika. Sijui ni mambo yepi ambayo tunatarajia kutoka kwa hicho kikao? Thank you mono Gathoni wa Jehia. Tupo hapa katika makao makuu ya AUC, na muda ambao umepita tumeona mawaziri kutoka mataifa mbalimbali, mawaziri wa nchi za kigeni wakifika hapa kwa makao makuu ya AUC kujiandaa kwa minajili ya mkutano ambao unaendelea hivi sasa. Mkutano huu ukiwa ni wa kupanga tu ratiba ya ni yepi wale wa marais wa mataifa mbalimbali wa Afrika ama members wa AUC watafika kuweka kidole ama kuweka sahihi kuwa swala ambalo ama kuwa masuala ambayo yatakuwa yamejadiliwa kwa kina na ni masuala ambayo yatakuwa yanatekelezwa na AUC. Ikumbuke kwamba minajili ama kilele cha mkutano huu utakuwa siku ya Jumamosi, wakati marais watakuwa wanapiga kura kuchagua atakaye kuwa mwenyekiti wa tume ya bara Afrika.
Raila Odinga, Mohamed Ali Yusuf wa Djibouti pamoja na Ria Mandrato wa Madagascar watakuwa wanagombea kiti hicho. Raila Odinga leo anayafanya kampeni za lala salama, yani kampeni za mwisho kabisa Gadhoni, kuhakikisha kwamba amezua kiti hiki cha AUC chair. Na tunaona kwamba tunavyozungumza Raila yupo katika taifa la Burundi, katika jiji la Bujumbura kupatana na Rais Evariste Ndayishimiye, kujaribu tu kumpa ushawishi wake wa mwisho kabisa na kuhakikisha kwamba amemtaka pia Ndayishimiye, rais wa Burundi, pia kuzungumza na marafiki wake ama majirani wake wa mataifa jirani za Burundi kufika hapa na kumpigia Raila Odinga kura. Na baadaye leo Raila pia ataelekea katika taifa la Somalia, na atakapokamilisha ziara yake ya leo, basi jioni atafika hapo, kesho atafika katika hapa Ethiopia, kuhakikisha kwamba sasa ameanza kujiandaa kwa sababu ya siku ya Jumamosi ambapo marais watakuwa wakipiga kura. Rais William Ruto atakuwa na kura moja peke yake ambayo itakuwa ni kura ya taifa la Kenya, ambayo atakuwa anapiga kura hapa pia kama marais wengine. Na pia vile vile kutakuwa na pia zile za mikutano tu ya marais na wale wanaogombea kiti hicho, zile mikutano tu za mwisho kuhakikisha kwamba wamepata uungwaji mkono sana. Kwa hivyo tunatarajia mengi kuanzia leo baada ya kikao hiki ambayo inaongozwa na Musa Faki. Musa Faki tayari amefanya hotuba yake ya mwisho kwa mawaziri wa bara Afrika wa nchi za kigeni, na amesema goodbye kwenye ile utataja kwamba sauti ambayo yani imejawa na uzito wa hisia, akisema kwamba muda wake umefika kikomo na hataendelea kukaa ofisini hata siku moja zaidi. Kwa hivyo tayari amehutubia kikao cha mawaziri hao, na pia anatarajiwa kuhutubia pia kikao cha marais wa bara Afrika ambao watafika hapa, pia kuwapa tu goodbye ama kwaheri na kuwashukuru tu kwa kufanya kazi pamoja kwa muda huu wote. Na tunatarajia kuzungumza na wale ambao wanaongoza kikosi cha Kenya, wakiongozwa na Balozi Elkana Odembo na waziri ama mkuu wa mawaziri na waziri wa nchi za kigeni Musalia Mudavadi, ambao yuko kwenye kikao ambacho kinaendelea hivi sasa. Tu watuelezee, je, Kenya imejiandaa vipi kuhakikisha kwamba imezua kura nyingi zaidi ya kumfanya Raila Odinga kuingia katika afisi ambayo iko kwenye horofa ya 17 kwenye AU Tower hii iliyoko nyuma yangu. Na ikumbuke kwamba kiti hiki ina umuhimu sana kwa taifa ambalo litakuwa limepata kiti hicho, kwa sababu taifa hilo pia litakuwa na usemi mkubwa katika kujua ama kuendeleza jinsi taifa ama mustakabali wa bara Afrika. Kwa hivyo Gadhoni, tunaendelea tu kukita kambi hapa na wenzetu kuhakikisha kwamba watazamaji wetu wote wa runinga ya Citizen, runinga ya Ramogi, runinga ya Inoro wamepata kila kinachoendelea hapa Addis Ababa, Ethiopia. Shukran sana Steven Leto kutoka Addis Ababa, na najua utaendelea kutujuza zaidi mambo yanavyoendelea kuchipuka huko Addis. Noru tugecokereria guku studio turikere thiini wa dereti itu muthenya wa umuthi tukiaririria uhoro wigie gucokereria kwa bunge cia Kuria County, na tugukorwo na ageni matiganite guku thiini wa studio MCA award itiganite nigetha makorwo magitutariria mifango yao, makorwo magitutariria ni mariko aikari a matura maria marugamirire marenda makorwo makihutio ihinda riu makoretwo rutha ni twini makoretwo makiaraniria na aikari haha na haria nigetha gukimenya wona macokereria ni maundu mariku mabata muingi urenda gukorwo ukihingirio. Na nyita ageni aria turi nao guku thiini wa studio haria mwisho turi na Simon Maina, uyu ni MCA wa wodi ya Marachi West kuma Kuria County ya Busia. Karibu sana guku kwa Inoro TV. Haha nake ninge turi na Patrick Kanyi uria ni MCA wa Thegu River kuma Kuria County ya Nyeri. Karibu sana kwa Inoro TV. Na Peter Muga kuma wodi ya Muraradia Kuria County ya Murang'a. Asante sana. Karibu sana. Asante. Na tukiambiriria nawe Muga, no twambiririe nituronire governor wa county ya Murang'a gugituika niwe aikari a county ria ari mari na mwihoko muno nake na wira uria araruta. Hindio mukoretwo mukirutithania wira atia na governor nginyagia gutika ati ni aikari a county yo ni makorwo na mwihoko wa gikiro kiu na governor wao. Thegio muno.
no njuge gavana Murang'a kwirwo no utongoretie ni undu unyitaniri mwega wa county yothe mwena executive na mwena wa assembly tondu gavana ndagikiruta wira atari na assembly te kumuhe thayo na no kaundu kahothu tu muno twikaga okubudgetera mundu mare wa Wanjiku arenda tukaiguithania tukamahe budget na kitoka kimwira afuatie uguo twahitukia so ni itemi rito na itemi riake na itemi ria guthikiriria mawoni maria andu marenda Murang'a county niguo tukamutara no uria marenda ya Bwana Kanyidio inyuĩ muratwarana atia na gavana Mutahi wa Kahiga? Thengi muno na no njuge ona ithi no turagiukirite no riu tukiga ithi ndukigwa tukigwita tondu Nyeri yoikaine ni gukorwo ni akoragwo ri namba imwe njuge ona ithi no turatwarithania wega na gavana witu Mutahi wa Kahiga na ndigikiuge no turang'ang'ana tondu ona ithi twikagira Wanjiku uria arenda tondu niwe watuheire wira na niwe ugitumaga tugikiona gia kuria na gia kunywa koguo hindi ya tugukira kiroko nitwiyuragia kiria tungika ndi kuruta county haria twamikorire tuthio na mbere ndikiuge no turatindika wega na tuna mwihoko ati no tuguthi na mbere tukihingaga wendi wa Wanjiku. Thank you. Bwana Simon Maina, karibu sana. Thank you. Kuria county ya Busia na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtũcorera mbica ya hihi ũtiganu ũrĩa ũngĩkorwo kũrĩ we MCA wa kũrĩa Busia kũrĩa tarĩngĩ gũtakĩrĩ na andũ aingĩ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na hihi MCA aya arĩa magĩikaraga gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mũrarutithania atĩa wĩra na gavana? Gavana witũ ũngĩrora gatagatĩ ka county iria improvete thĩinĩ wa service delivery Governor Otuoma ni arari among the governors who have tried though doubted gwika wega muno but warora ni at least there's some improvement na reke njuge Governor Otuoma ni ageretie muno haria angihota kota kurutania na MCAs aria meho wira na turio hau kuria county ya Busia ukihoranira giturwa kiu na ugakorwo ugithurwo no ukahotana na gutire na andu aingi marakiaria ruthiomi ruria uraria utiganu wa kuhindiria uretha giturwa ta kiu na utiganu wa mundu ta Moga ni uriku? Nduramenya kundu kuria ri tariu ni kuria nyumite wodiria nyumite Agikuyu matigikinya kura igana rimwe na ndonire kura 353 koguo ukamenya atiriri tariu Mugari ena family yao na andu wao ni ekuhota kumera atiriri andu aitu ukai tunyitanire riu ni kuria ndi na witu ni so those are some of the challenges that probably I went through na of course the fact diumete ko twituri of course gutiagaga maundu macio ma ukabira kurio weri guka wanyuno you see such things no finally ni ndageririe na ngehotana niki kiu muno tondu ni uga kuri na maundu mau maratuma ukorwo na disadvantage hihi na mundu ungi murahuranira giturwa kiu umite ku niki kiu gia gitumire ukorwo ati ni ugukorwo ukiyukia uhotani wa giturwa kiu? Okay, umanake oto ni atiriri tondu ndwihuthira ukabira ndwihuthira andu anyu ndauga atiriri kindu kia mbere ni njikarite kundu kuria makiria ma miaka 34 koguo ndiriro kundu ku thomeire kundu ku jaragia giku turaiguithania wega na ndikaranite na andu acio uru na ni tigobanga ndabangite kurugama gite kiu nio enye mokire gwakwa mucii na makinjira Maina ni tuonete wira waku mwega urutite tondu ni mostly ndakoragwo ngiteithia ciana cia ndigo aria matari no hoti kuheana irio cia kuria ni ngoretwo ngiakira atumia aria matari hota nyumba ndina makiria ma nyumba 50 something ngoretwo njakite this year alone ni njakite nyumba 3 ona ngociria muthenya urahuri thimu ngi ndi wira so ni tondu wa maundu macio ri matiarori ohoro wa ukabira ono kwa ndu magaragia kurehe ukabira uti wa guku gwitu no moragia atiriri wewe tondu wi wituri ni ati tukiire uyu ti witu no he maundu maiga nona ekite ni ndi ngoretwo ngithomithia ciana na ni monaga atiriri aikorwo Maina ni akoretwo akithomithia ciana na ndarira ingira gite-ini ri yangingira gite-ini ri ni ukota gututeithia na njira nene koguo undu ucio niguo watumire
hote kuyukio hotani kundu kou na kwanza ndahitũkire na kĩama kĩnini mũno tondũ kou ODM nĩyo yugaga no niĩ ndahitũkire na kĩama gĩtagwo MDG Thengio muno. Bwana Kanyi, cikaro cia bunge nĩ hĩndĩ mũragicokereria kũrĩa Nyĩrĩ nĩ mũcokereirie? Tũracokereirie mũthenya wa ira. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũgũkorwo mũgĩtindĩka mũno gũtigĩrĩra mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ateithĩka? Wa mbere tũkamba gũtindĩka ũhoro wa kũhatũkia budget tondũ nĩ hĩndĩ process ya budget nĩ continuous process. Tũkoragwo nĩ kaũndũ gatarũgamaga ithiaga gathiĩte. Rĩu nĩ twĩharĩirie gũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara yothe nĩ twakinyũkia getha tũtigĩrĩre Wanjikũ by the end of the day nĩ ona kĩrĩa gĩatũmire atũhe kura na kinya tũgĩkorwo atĩ nĩ tweka na wendi wake tondũ nĩkĩo tũrarĩ na public participation getha twathiĩ kũrĩa tũdeliberate issues iria niĩ ndĩrarĩ mũciĩ mweri ũyũ yathiĩ hakuhĩ ĩrĩ nake ũrĩa ũngĩ arĩ marĩa aronire kũrĩa ararĩ gĩcigo gĩake koguo twanyitithanie tũ consolidate maũndũ tũmenye Wanjikũ arenda A kana B getha tutwarithie na mbere. Mũikari wa kũrĩa Thengũ River nĩ marĩkũ aragũtũmire na mũmbunge mabata mũno marĩa arakwĩrire ona ũkĩremagwo marĩa mangĩ abotũrorere maya? Mũikari wa Thengũ kĩrĩa njĩkĩte nyumĩte ward ĩtagwo A kũndũ gwĩtwo Kieni. Kieni constituency nĩ kũrĩa kũndũ semi arid. Rĩu gwitũ mũno challenge iria tũkoragwo nacio mũno nĩ cia maĩ na nĩ ũtarĩ maĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ nakĩo tondũ mũthũngũ akiuga water is life. Koguo nĩ ndindĩkanĩte na ũhoro mũno wa maĩ na maũndũ mangĩ no ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tondũ gwitũ ward itũ tũkorwo tũrĩ disadvantage atĩ tũkorwo na dispensary o ĩmwe na ĩrĩ kũraihu mũno ĩrĩ kũndũ kũriganĩtie na Laikipia. Koguo ndĩna wĩra mũritũ mũno wa gũtigĩrĩra atĩ andũ aikari a Thĩgũ wa mbere nĩ mona kĩrĩa ũgima wa mwĩrĩ hakuhĩ nao nĩgetha tũ confirm na moto ya county itũ yugaga wealthy county with healthy people. Rĩu wakĩona rĩu ithuĩ tũkĩona tũgĩkĩtio nja. Koguo niĩ kĩrĩa rĩu mũno ngomba gũkomera nĩ gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ twahingia tũgĩe dispensary igĩrĩ ithatũ na ofici nĩ nginyĩte makinya merĩ matatũ tũgakĩambĩrĩria na ũhoro wa maĩ nĩ ndĩratindĩka tondũ gwĩ kũndũ gwitũ gũtarĩ maĩ. Monga kũrĩa Mũrarandia kana kũrĩ na icigo cihana cia Gwakanyi citarĩ na maĩ no nĩ maũndũ marĩkũ ũronganirie kuma kũrĩ mũingĩ marĩa marenda ũkorwo ũgĩtindĩka? Thengio mũno reke njuge gwitũ maĩ ma kũnyua matirĩ thĩna kĩndũ tũtakoragwo mũno nĩ maĩ ma kũrĩma no gwitũ nĩ irĩma-inĩ gũkiurangaga tũtingĩ complain mũno ũhoro wa weather. Njuge hĩndĩ ĩyo tũrarĩ recess tondũ twacokire ira na ithuĩ tũhana ũtaya nĩ hĩndĩ tũrĩ in the process of budget making na njuge andũ a Mũrarandia mĩeri ĩrĩ twaikara nao tũtegũthiĩ wĩra. Main challenge ĩrĩa ndĩracokire kuona nĩ atĩ marauga barabara mĩbutĩti mĩingĩ mũno gũtimĩhutie na he itũra matũra merĩ matarĩ dispensary gwitũ at least nĩ tũ advance hanini tondũ na dispensary igĩrĩ ti hanini na health center ĩmwe atĩ na health center igĩrĩ na dispensary igĩrĩ no he ingĩ ithatũ ũguo maranjĩra ha tũngĩona ka dispensary na nĩkĩo rĩu ndingĩenda commission tiga ũmũthĩ ndamisi bunge ndingĩenda commission nĩguo menye ka budget ga gwaka tũbara tũu na tũ budget twa gwaka tũthibitarĩ tũu kũrĩa tũkuma tondũ thaa ici ũngĩkomerera hanini ũgũkora budget nĩ yahĩtũka na ndũnamenya. Kaũndũ kangĩ andũ a gwitũ marageria kũnjĩra nĩ ũhoro wa license especially andũ a nduthi ũkaigua makĩnegena ta license yo igũrũ hanini ĩkoragwo ngiri 3 magakiuga tũngĩcenjerio inyihanyihio kũringana na ũrĩa mũtũrĩre ũkĩhana no makene so nĩ gũthiĩ tũgĩthondeka finance bill tũgerie kũgiginyana bado andũ a license ya matuka na maranjĩraga tũngĩnyihanyihĩrio kĩkĩ na some street rights within the ward. Koguo tũgĩthondeka budget yo in my mind they very clear nĩkĩo andũ akwa marenda. Na nĩ tuonaga tarĩu mwaka mũhĩtũku nĩ tuonire finance bill ya bunge ya bũrũri ĩkĩrehe thĩna na mũno mũno nĩ ũndũ wa Akenya kuga mawoni mao matioirwo no na hĩndĩ ĩrĩa moywo matirona ta maroywo no ritũ. Hihi kũrĩa county no mwĩkore thĩna-inĩ ta ũcio kana mwĩkaga atĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ tũtingĩkora ithuĩ as a county ya Mũrang'a ngwaria haitũ as a county ya Mũrang'a ndikwaria ciangĩ no njuge ngĩhutia hanini ũhoro wa finance bill ĩyo ya national ni responsibility MP waku gufuata niki kiregira haria finance bill ni responsibility MP waku kumenya kana fareo mwitagia ya arami no ihote kuigira ki budget-ini so inegenere gikinya ati finance bill ni hetokire yakinyira Wanjikũ it means he mundu wikiri atia oferire because ithiĩ uria twika as MCS ya Mũrang'a
tugithondeka mawatho ithu tutithiaga kwagio on the floor of the house before twagiriete kaba kindu gitore gitari gioka floor-ini nginya tuike tumikoji ka twita ukamukoji tugacamania maita maigana ona okariza mawoni maku tugatiga point ya kila mundu ni igwika no korwo no kono opinion ugeciria ni njega no ria ngumio ya nyone ti njega tugakerekebishana tukauga Wanjiku raugo na tungiko ri yes ni tukurogota mbeca nyingi no riu ni tuko twahinyiriria ki mundu so tukaiguanira mbere tweka public participation so kiria turathie tweka public participation tamaita matatu before tuthiete on the floor like 2 days no ginya Wanjiku atumiro biri uria twinayo wona ni ugutumiro through through digital na physical so mwana maoni kafaturogamie city nio ginya turekeption niguo tondu we are not here ati tumukenia ntohetukia mawatho maingi but in the real sense ni traumizado so ria twika ni kuiguithania before we do everything and that's where maybe MPs mafira gatondu koraga bunge na andu 3 night eroka andu 10 akora riu no andu akugai ato wagithie na mbere ugakora Wanjiku nerane na tondu ndana feel represented na kiri ugire yeah Kanyi ndie kana kuria Nyeri ni muri kaundu ta kau twataririo kegie kamukunji gutigirira mugithie haria maundu maria murahitukia ni maria Wanjiku arenda reke juge kana muhuthagira mutaratara uriku reke tuge ni ki watho ni kuri na Wanjiku no nginya mu engage through public participation officially ndio tutindikaga public participation na ni guo gukwiraga of late ni tureka public participation ya executive na maoni maria Wanjiku oyaga ithe ndio tuko tuli muno no horo wa gufuata tugatigirira Wanjiku ni kiarenda tondu wakigwa toria my friend augo horo wa finance bill umenya ni act ni watho ukaga gucenjia maundu maria mari hita ringi mamwe kuongerera magikuruta ithe kuringana na tuthikiririe Wanjiku ona tutekete kindu gito finance bill nitumenyete Wanjiku ndiri munogu na tukamenya ati ndarenda gukira na kuongerera mirigo egi so ni turathikiriria tukamenya already mirigo ira Wanjiku ena ne mirito na tugithie mbere tugathie na mindset yo ya kumenya ati agikorwo muthoni already mucungire uma nayo iri ni kunogetie ri ndingikuongerera kinya nuthu ni gukuraga ndegate koguo tugakiuga tra focus muno tanyire ithui no tugukienda igoti ni undu wa kurani maundu maria makiri maitu tukera governor reke tugerie gusil loopholes iria cingikorwo ciri kuo kuma goti-ini Wanjiku ona iria kinya tha iciarerwo arihe ni araigwo already ni aremwo ni kuriha na nikio tukamuthikiriria haria arauga hatuheheria tukeheheria ithuĩ ndia finance bill ya national government ya gũire nĩ ya affect maũndũ maingĩ ki affect kinya county tondu kwita boce ya githĩ kiumaga kũrĩ igũrũ na rĩu tondu nĩ muĩ nĩ tũkoretwo bũrũri ũgakorwo ũrĩ kĩagago-inĩ kĩa maũndũ maingĩ marahĩtana nĩ ũndũ wa finance bill ya koguo as a county tutigĩte risk ya gwĩka maũndũ marĩa Wanjiku atarenda na no kĩo ithuĩ tũkoragwo tũrĩ mbere ndikaga gũkĩrĩa angĩ no ithuĩ county ya Nyeri nĩ ithuĩ tũkoragwo tũra engage youth through X tukakimeta mitandao-ini to ni ukiwe nao riu thita rika riri turi naryo ni ria gukioya bia wothe tugayukira na marakara koguo njuge ntuma engage wega na kuria arafi tondu ni kungani igoti ti undu muhuthu koguo andu no nginya matua friendly makiria mothe ni marauga no mukiaga igoti geri gututhondekera environment ya turahurira biacara koguo njuge ni tugukeragia go focus muno na maundu maria tugwika tugatigirira ati tureka kaundu karia Wanjiku arenda Thank you na maina ni ngukorwo ngiuka kuri we no itanoka kuri we reke twambe tuthie kuria matura-ini tuthie o nginyagia kuria county ya Laikipia tuigue uge wa mwikari wa guku na tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witu wa mohoro Githui wa Wairimu. Thegio muno muranyamukira wega ndi guku bunge-ini ya county ya Laikipia town-ini ya Nanyuki na ni bunge ra ikorio igicokeria muthenya wa ira na hihi tugukorwo tukirari mwaka uyu tugukorwo tugitanya makorwo magikate kana ni ndeti iriku cigukorwo ciri thiini wa bunge no ciria cigukorwo cikiguna aikari a Laikipia ni bunge yakorirwo kihitukia ndereti ya bata muno mwaka muthiru igie muthufari wa town ya Nyaruru na hihi gukorwo nginyitana na amwe a bunge kana MCA thiini wa bunge no makorwo magitwira hihi ri mwaka uyu tutanyake karibu sana thini wa studio cia Inoro TV utwire mwaka uyu ri tori mwacokereria ri tutanyeke. Okay, thank you muno Githui. Mwaka uyu ni twacokereria bunge na ni twacokereria twita ma MC othe na othe ni tukite guku nigetha tutigirire ni twarutira andu a Laikipia wira uria matuheire undu uria ingira andu a Laikipia ni ati last year ni kuri mawira turakoretwo turutite muno kwe twatukitie municipality na riu mwaka uyu ona ira
muthenya wa ira tondu ndio turakinyire guku twatukirie municipality ya Rumuruti uguo ni kuga ati riu county itu ya Laikipia mbeca ira heano ne thirikari cia municipality ithuĩ gutire mbeca ona imwe cigutuhetuka uguo mucio ni undu wa mbere turejivunia undu wa keri last year turahotire gukorwo tukihetukia spatial plan ya Rumuruti spatial plan ya Laikipia county uguo ni kuga ati county itu riu ni planetwo na njira iria yagereire na ni ngwenda kwira muikari wothe wa Laikipia ati rita riri kana mwaka uyu ni mwaka wa wira ithuĩ turi ta MCA aria mehandite kinyi aria marauga no marehirwo guku ni Wanjiku tukuruta wira turute wira nginya thu imake na ni twihariirie na tutire na guoya na tariu twina mawira maingi riu twathie ninge twambiririe kwetukia budget ni twahetukia budget ni kuga atiriri muikari wothe wa Laikipia eterere kuona tugiaka mabarabara eterere kuona mai matheru ma kunywa eterere kuona unyitaniri mwega wa thirikari ici cia executive na assembly tondu ithuothe turi thirikari imwe na ruhonge rumwe rwa thirikari rungigwa ni kuga county itu ndirathie wega uguo twihandite na ithuĩ turi independent na turutaga wira bitu turi independent tutakuingirirwo ni mundu tutakuhinyiririo ndu turutaga wira kuringana na uria muraia arenda na uria turona guteithika. Asante sana. Ucio ni MCA wa wodi ya Thigithio etagwo Stephen Deito kana Kagondu tunyitane na Wagithiga nake utire maritwa maku na tutanyeke mwaka uyu. Thank you Githui wa irimu hamari twanjetagwo Joseph Etahi wa Macharia MCA thiini wa itura ria Githiga na ngwenda kuga hotoria waiga turacokereirie bunge muthenya wa ira na muthenya umuthi twina uhoro wa bata muno makiria tugithie na mbere na kurora uhoro wa supplementary budget tukirie thirikari ino mbeca nigetha thie na mbere na gutungata muingi na makiria tungata muingi uria wi kuria mashinani mundu gwitwo Githui wa irimu no nyende gukwira ati twarikia kuhitukia budget ino barabara cirakwamite mai maitu tutaronaga mundu gwitwo Githui wa irimu hasa makunyoro hamwe na makurima maundu macio ni tuko tukirora ni hari undu wa mwanya ngwenda gukugwetera Githui wa irimu ati ningi thiini wa budget ino ni hari mbeca tuhetwo kuma nja ya bururi mbeca cia mubango retwo floka hari mbeca ingi tuhetwo kuma nja ya bururi thiini wa kamiti ya Girigasha mbeca nacio cigwitwo cia food systems ni turamahitukiria mbeca nigetha na waria anja matuongerere mbeca icio tuthie na mbere na gutungata muingi witu na uria guthie na mbere na kwira andu a Laikipia ni ati twakuhitukia budget twarikia kuhitukia budget ino ithuĩ turenda guikuruka mashinani nigetha tuthie na mbere na kurora kana governor kuna ni arakinyaniria maundu maria tumwathite thiini wa bunge no mundu gwitwo Githui wa irimu. Right. Asante sana ni undu ihinda riaku na tuko twikinyia hau ni undu wa mahinda na mwiroreri wa tafaria ya uge waku macio ni mamwe ma maria aikari a Laikipia magukorwo magitanya kuma jumbe no ya bunge ya county ya Laikipia getwo Githui wa irimu ngimucokeria mwaro studio tuthina na mbere na tafarira ya uge waku muno Githui kuma ku mwena wa Laikipia county ni ya Laikipia na twakorwo tukigwa maundu maria MCA aku marabanga gukorwo magikinyaniria no tugicoka guku thiini wa studio bwana Simon Maina ni twaigwa maundu maria MCA aya amwena uyu marabanga gukorwo magikinyaniria hihi kuria mabataro ma muikari waku mari no tiganu na mabataro ma muikari wa mwena uyu ngi guku tukiugaga Kirimaini na ni mariku hihi hindi no mwacokereria muratindika. Okay, umanake hoto ni ati mabataro mothe makure na gukuri matiri no tiganu maundu maria athuri maririria ri ni mo mekuria tofauti ya probably kuria na gukuri ni maundu mangi morimi na ki tondu kundu kuria andu akuria aingi ao ni ahuria a biashara no manake hoto ko ni maundu ma mai oko ni maundu ma kiria ma thukuru na ki I think personally ni taruni mo ne nyigire muno maundu ni ma thukuru to ni realize yako kwina ciana nyingi muno urakora basharia mena challenge ya kumarira school fees and you realize kinya basa no turama heri kiwathori ithuĩ twita thirikari cia county tutitikirĩtio ko tukiheana basari ici koguo na tuko tugithie kinyume na ki koguo ugakora kwenda challenges nyingi muno na ndina mitaratara bangite ya kuhakikisha ciana cia Marachi West kwanza ile itarehota ni irahota guthie thukuru na njira njagiriru na tukirora uhoro wigie budget kuria ni mukoretwo na thina ucio wa gukorwo ati hihi maundu maria murahitukia ni marahutia muikari na njira imwe kana ringi muno horo wa magoti murahota atia kuiganania gutigirira no mwagetha igoti ni mwetha mbeca na mutinathi na mbere na kuhinyiriria
Wanjiku? Kindu kia mbere Gathoni hena bata muno munene wa guthikiriria urio kwandikite wira no cio niwe Wanjiku na ogacagacaine ori thirikari ni rabatara mbia cia kuruta wira koguo ona tukiaga magoti ni turathikiriria muno Wanjiku niguo tutikamuhinyiririe tondu ungiona hindi no kurari na maundu maya mangahia Kenya ri ni tondu wa maundu macio ma magoti na andu makaigua fiu ni mahinyiririo ni thirikari na nikio kinyoro na marathi kururungana na guo matikwenda thirikari ino ni tondu wa maundu macio ma magoti koguo twita thirikari ya Busia County balance yo mukumietha atia? Of course kindu kia mbere no kinyo uthikiririe uko ni ta ana biashara uko ni maundu ma licensing uko ni motaru ni ukoraga hindi urakora uko ni tandu aya moyaga kiria on daily basis wakora atiriri in a week you choose probably to kuya uko ni atumia makoro makiendia mboga kiki uko no mugwithani mukona atiriri andu aya ari matirutaga igoti oro muthenya in thini wa wiki we can choose like 3 days. You understand? Nigo tutikamahinyiririe. Yeah. Na bwana Kanyi gutire hindi mbeca cia county ciganaga. Hindi ciothe tukoragwo tukigeria oria tungiona mbeca nyingi makiria. Marima ma mbeca ici makoragwo makiuri kana mbeca ici cikoragwo cikiurira marima mariku? Thank you muno. Na no njokerie kiuria kiu bado kia uria murageria gwetha uigananu wa gutigirira ati mutirahinyiriria muikari wa kuria Nyeri o mukigeragia kuongerera kiondo kia budget ya county? Reke njuge ithuĩ wa mbere nitugeragia haria tukuhota. Njuge ni turari na challenge kidogo ya staffing ya andu aria marakiugania revenue tondu otoria ukiwe nayo Nyeri niyo yari regional officer yake ya central koguo ni twa absorbiria andu aingi muno aria mari region aria mari Murang'a ko othe mokire magitigwo Nyeri koguo Nyeri uhoro wa Jibiru no korwo iguru muno na rimwe tukagikorwo andu amwe mandikitwo ni thirikari iria etaria ya devolution ni magitigirwo county na magikorwo ru matikire na wira marakiruta no ni turakire no nyihu andu aria marakiunganagia sesa amwe magakorwo marari na hindi yo gwakandika andu kinya class 8 koguo ni turabsorbire turandika andu aria thomu a youth na atumia na anake na athuri turakandika andu makiria ma 50 aria marabire marathomithio ni county uria maguthii maririe mundu tondu igoti riu Gathoni ti githuri ni guthii ukariria mundu no kamuonia benefit ya we kuriha igoti ni ona kwi kundu tuonaga magathii makahurwo kuringana na uria makora mundu kutingia kiaga mundu buruto tondu gwirire kuna frustration muno cia economy no ugakora turakigeria muno ku engage Wanjiku arute igoti voluntarily no o kuri uguo ni ati ni kuri na loopholes tondu kinya andu aria tukiri nao tukiri wira-ini tutiri na wihoke kuri iguru muno koguo ni kuri na kaundu ukoraga mundu uyu nake ni arathie agakorwo hena ciringi tondu tariu ni njiguaga narrative korogwo na andu amwe aria tugikorwo guku macinani rimwe ukaigwa mundu akiuga mundu enda gutonga na ihenya ndiko gwa kanjo riu koguo kira turageria gwika ni kugeria gwikira stringent measures ati mundu uria wothe twahe wira ni mundu kinya tungithitaga na igyo taciru turambire kweheria ni andu aitu marari wira-ini no tikumeheria no ni kumaria roketi kundu kungi tondu mundu ucio no wa mutwara igoti-ini aiyite arabaga kwira wa mbere wa mwambire ukimwe engage hindi wa engage ndwahuthirite procedure iria ciagiriire ndari na job description amwe marutirwo kuhata-ini mareho mogani igoti-ini riu koguo as of now riu ni tugerete go streamline maundu maitu makugana igoti tuka engage andu maramenya ni atia marathi na mbere na guka gwika igoti wa kere tukakigeria muno kugeria go sympathize na Wanjiku tondu nakuo ungikora riu tanyiri togu ni undu wa wage bill mbeca citu nyingi muno ni thia recurrent koguo tukaga mbeca cia maendeleo tondu riu tatha ici ugukora ithui horo wa wage bill ithui tuli around 51% whereas ni ukiri recommendation yugaga ni 30% riu koguo mbeca tukageria kumugeria office Wanjiku wa muthikiriria rimwe akuga rimwe kiria ona muka mugania mbeca guti undu tuonaga no tukakimwira riu taithii riu ni kuri kaundu kamwe county ya Nyeri ithui twikite wega ni uti wathi thibitari ya Nyeri ithui nitugeretie guthondeka tondu mbere-ini hindi ria tukiritwo ona tukiritagwo na mbemwe tene health services we are doing very poor turakora na ithui turi curi koguo tugithondeka revolving fund ati we wagura dawa mbeca icio citikuma ku thibitari nigetha rucio ngigoka ri wetio igana ri ya registration ni uka register tondu ni ukuma nake although dawa citikioneka ciothe ri kauruta kau tukageria commentaise ati wona woka ona waigwa ku register ni igana ni uku register nigetha at least nawe winoke na kindu koguo ithui tukorwo na revolving fund teo ya ku encourage andu acio ati mbeca icio ciona mwaruta ri no ikumucokerera na turakigeria gutindika andu aria mari kiugana igoti riu ta gwakwa
no Shaka nä tagwo nä area ĩtagwo Shaka gwĩciria nĩ wetu Nanyuki nĩ ũmĩoĩ nĩ taũni nene mũno na nĩ tũrona nĩ kĩoneki kĩo kĩa Nyĩrĩ tondũ no kuo Nyĩrĩ ĩngĩkĩaramĩra rĩu nĩ tũrageria gũtindĩka ithuĩ na ithuĩ tondũ ithuĩ tũrutaga igoti rĩrĩa inene tũgerio na ithuĩ tũgakeneagwo kĩndũ kĩnini na gĩtunyo mwana ndagĩkagĩrio mũguo koguo andũ ta acio a Shaka mangĩkorwo nĩ tũkũruta igoti tucoke ningĩ tũrone nĩ twakĩrwo tũrami twĩrĩ tũtatũrĩ ithuĩ ona mũndũ ndagũkĩrĩha ceci arutĩire angĩkorwo ũngania wa mahuti nĩ ũgũka warĩha igoti Gathoni ũke ningĩ ũkore kinya gwaku nja nĩ ũkĩra na ũngania wa mahuti githĩ ndũkĩrĩha igoti koguo tũrageria kũmaentice kidogo tũmaikĩrie kĩndũ kĩnini o kĩrĩa kiumanĩte kũrĩo kĩrĩa kĩgĩgĩthiĩ county although rĩu ona thĩna ũrĩa mũnene mũno wa counties ona ũngĩũria my friends my colleagues arĩa twĩna wa nĩ atĩ kwĩna delay ya mbeca iria ciroka na equitable share itũ ĩngĩkorwo nĩ yarehe thĩna kuma national government koguo tũgeragia tũkũhũthĩra kĩrĩa kĩnini kĩoneka ũgũkora rĩu rĩmwe mbeca iria cironganirio kĩndũ kĩnini kĩrĩa kĩronganirio kũrĩ maũndũ matarũgamaga kana thirikari nĩ ĩtũmire mbeca nĩ ũgũkora nĩ tũrĩhire bills ta cia thibitarĩ cia thitima nĩ tũkorire kwĩna mũndũ wa wĩra tondũ at the end of the day ona ũkĩendaga kũngania igoti Gathoni ũmũthĩ okorwo ndũrĩ gũka haha ũguo uge waku ndũngĩũka tabarĩra ĩno koguo no nginya tũkageria kũ-engage mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũthondeka maũndũ welfare yake tũka make sure nĩ sorted nĩgetha ũgĩthiĩ kũngania igoti rĩ ona wĩna kĩndũ kĩ although tũtikoretwo tũgĩka wega na hau thutha nĩguo ndakwĩrwo na no makore ũhoro wĩgiĩ ũngania wa magoti mũthiĩ run county day to day activity nĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna no nĩ ũndũ wa delay ya disbursement kuma national government koguo njuge no tũgeragia harĩa tũkũhota tũgagĩtindĩkana na Wanjikũ tondũ wĩra ũyũ nĩwe tũhete nĩwe mũthũngũ witũ na tũngĩaga kũmũthikĩrĩria rĩ nĩ njũĩ nĩ irima tũngĩkorwo tũgĩthiĩ tũgĩũka kũrĩ we Muonga nĩ njũĩ ona Mũrang'a thĩna mũnene ũkoragwo atĩ mbeca nyingĩ iria cirĩ kaunti-inĩ cirahũthĩka ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa mĩcara na kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere gĩgakorwo nĩkĩo kĩrahihinywo mũrĩ na thĩna ũcio wa gũkinyanĩria ũhoro wĩgiĩ itanya rĩanyu rĩa ũngania wa magoti na ũhoro wĩgiĩ ũyũ wa mbeca nyingĩ gũkorwo cirathiĩ ũrĩhi-inĩ wa mĩcara mũreka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra Wanjikũ ndanakĩmwĩra ũguo tũraigua kuma kũrĩ Kanyi atĩ ona ndarĩha igoti gũtirĩ ũndũ nyonaga thegio mũno kĩnjuge ndigwĩciria he county emitĩte 35% ya wage bill koraga ciothe gwitũ ngwĩciria around 46 na ũgakora thĩna ũrĩa ũka mũno ta rĩu governor aingĩra ũrĩa goka after Kang'ata agakora wage bill 46 na no mũndũ ũkarigwo kana rĩu wĩbuta andũ mena family mena ciana kana ũkũmĩrĩria mathĩna macio ũguo so ũgakora nĩ challenge ũtangĩhota gũ-fight tondũ gũkorwo ũkĩhĩtĩria mĩciĩ mĩingĩ mũno njuge kaunti itũ ya Mũrang'a tũgĩcagũrwo in the previous regime kũrogota igoti twakorire milioni 400 per year tũgĩikara thĩ twĩta mbunge tũkĩũria what is going wrong ithuĩ nĩtwendete gwĩka kĩndũ gĩtagwo survey tũgĩka survey tũkĩona thĩna harĩa warĩ what was happening nĩ atĩ nĩ andũ anini mũno marĩhaga igoti na igoti rĩrĩ rĩarĩhagwo rĩkaci na ũmenye rĩarĩhwo mũndũ mũndũ nĩ kĩ nĩ mũndũ no mũndũ so tũgĩciria as an assembly tũgĩũka na policy gũtirĩ kũrĩha igoti thaa ici na mbia cash kila kĩndũ nĩ digital from the hospital to the car park to the market everything ona mũtumia ũrĩa wĩ thoko thaa ici ndarĩhaga kĩrĩa mwaka wa mbere tũgĩkora nĩ twa shoot 800 million no target itũ twehete 1.2 billion nĩguo tweyũririe nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũkĩona igoti rĩrĩ tũrarĩhia andũ nĩ inene koguo andũ nĩ marageria all the ways ya ku-evade tũkĩona okorwo nĩ ciringi 10 tũrenda handũ rĩrĩhwo nĩ andũ erĩ ciringi 5 reke tũcarie andũ ana marĩhe kĩ ciringi 2 na thumuni ciringi 2 na thumuni so ũrĩa twekire nĩ kũgeria ku-sensitize kila mũndũ kuongerera the taxpayers bracket makorwo marĩ ingĩ nĩguo tũhote kĩ kũrogota igoti inene tweka ũguo twekorire the second year te 1 billion so ũgakora tũrogotete 1 billion ona mbeca ciacererwo kuma national treasury that's around 100 million per month nĩ tũgũkorwo twĩna mbeca cia kũrun the necessity the basic needs tarĩ ũguo Mr. Kanyiuga kũrĩha thibitarĩ kũrĩha aruti a wĩra mũno especially tondũ acio ũngĩaga kũmarĩha na the social amenities cia thibitarĩ ndawa ũgakora like stiraga mũno no kwa stironeka ciothe tondũ we have almost enough on source revenue na ritarĩtwo na target ya 1.4 na ndĩna
tohota kuhit. So no ku encourage andu a Murang'a wi hau rehe igoti tutiogagira ithu tutikagwo na hugufugu no igoti nini but urehe na mutaratara andu nduthi matiarihaga igoti tene no wakora igoti riria twamekirire ni ciringi 200 o mweri na ukuriha na thimu nduthi na ukagira uruge waruga no no mawatho wakani wina penalty nene. So no ku encourage andu agwito na mbeca citu ni tuciona kuri rathi ni ndingiuga igoti ria Murang'a ni riuragira muno tondu tariu ngiutaragwiro gwitu Muraradia before county dia Kagarami but ithu twarogota igoti ri tondu gwitu I come from Kahura sub county na gwitu Muraradia no ku turogotaga igoti cingi the other wards matihotete gukinya level ile no nginya tugiacokeirio guoko uria uya renda take cokerio mwathire ngikora governor ngimurigoti turarogotari tondu ithu turarogotesa sub county ri kuma uko gwitu Muraradia ri tuhe milioni ciganona na tukiona milioni 40 tugiakarami handu uko thoko kuu aturaga ndoro. So wakora ni no njuge igoti ria gwitu Murang'a turionaga no kwentarije andu gwitu mathina mbere kuriha igoti tondu na nathariria turaka na basari turaheana no igoti riao kuri na tafarira mwambiririe ungiuga no ihurirwo muhiano kana county ingi no cioke guthoma kuma kuri tafarira nyingi muno twambiririe kwa muhiano kiria challenges iria nene muno ni unemployment in every county even in the national government. So gakora new wage bill as a county tutingiongera andu aingi but we have to come with a policy kana gacira karia tungigera tuhotie kuhutia youth iganona niyo twokire na idea itagwo Murang'a Youth Service. Is a very simple project onako tutimahea kindu kinene. We recruit in every 3 months tuoyaga youth 30 per ward. So a youth aya tumatwaraga tukamariha mieri 3 kuhata tukamariha muthenya ciringi 400 na ithu ntwenda kurora mundu wothe no 400 matimakinyagira me mothe igana tutumagira muciari niguo rucia kahota gukiria kimwana kana muiritu kiroke niguo akiona igana riria. After 3 months mwanake na muiritu uyu tukamuthomithia kothi tina kothi different across the world technical course. After that tukamurihira kigeranio kia NITA, so it is a certificate go recognized the whole country. After that arigegeranio kia NITA okora areka maybe hair dressing kama barbarin tukamuha around 15,000 atiyo no ahote guthi just a setup nini ya kanyothi abirie gwikatia withukumira. That is one project. Another project ni uhoro wa kiria wogima wa mwiri taru ni urakora ndaigwiro uyu muna gikwena dispensary imwe ithu thaisi ungioka level 5 itu ithite gukinyira Kenyatta ugakora ni twakite thibitari nyingi muno ona gwakana maternity yakwite ntwokiririe na tugiukana a very simple budget todo around 160 million niyo thaisi iretwo shana chief no ithio gwitu tumita kangata kia haria tuoyaga andu aria matarehota na aria makona chronic diseases aria matwana diabetes ate mundu cia hothagira beso muthenya cia guthi thibitari ithio as a county tukahe budget tukarihira andu acio the card na turihite almost 42,000 niyo turihire card yo ona tungia gwika undu thaisi harambe gwitu ugakorwo gitwo harambe ya murimo niyo guikara muno. So ugakora na gwitu tuoyanaga tutekumenya tutienda kumenya no that is health ohoro education na guo nitoguka boga utaririe horo wigi githomo na kurikanya na maina ona nyune njui mukugeria kurora ni tafarira iriku andu mangioka kwanyu mangikorwo magikua kaundu kamwe kana twiri no kwa hinda riri reke tukorwo tugithie kuria maturaine na kwa hinda riri tugukorwo tukiaraniria na Wacuka wa Kiarie mwandiki witu kuma kuria county ya Kajiado tugithikiriria uge wa muikari wa Kajiado. Gatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi matacia guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na kurio na ithu tukiricemba gutigirira ati ni twikia muhwa witu wege mainie na uge waku kana tafarire ile tugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi. Bunge ya Kajiado ni racokereirie cikaro ciayo muthenya wa ira tugukorwo tukinyitanira na aikari a matacia makorwo magitutariria hihi matanya mao ni mariku kana ni maundu mariku merigireire bunge ya Kajiado ikorwo ikiaririria. Tukwanjiriria nawe wanjiririe na ritwa riaku ucoke utwire matanya maku ni mariku. Amaritwa makwa njitagwo George Karanja
na ngĩarĩria ũhoro wĩgiĩ thitima no tũigua tũkenete mũno mangĩtũcokeria ũtheri tondũ gũkũ twathire nduma-inĩ ti kũrĩa Ngong'u thoko ti gũkũ barabara-inĩ tũkorwo twĩ nduma-inĩ nginya customer tũgo tũtionaga batindaga makĩgiaka mũno magĩtwetha Ngong'u gũkũ ũguo nginya Gĩthĩria tũtikoretwo kwĩna matawa maya nĩ mahorire na warora wakora kwĩna matawa mangĩ marakana na gũkũ ũguo kũndũ thĩinĩ rĩu matawa mau no tũkorwo twĩna mo gũkũ taũni-rĩ no akorwo hehega arabu gũkũ nĩ gwakirwo thoko na thoko ĩno yakwo rĩ in fact thoko ĩyo ndĩrĩ yahingũrwo nginya ũmũthĩ ndiĩ kana nĩ kũrĩka ĩtarĩ yarĩka kana nĩ atĩa koguo matanya makwa niĩ no nyende mathi marĩrĩrie maũndũ ta mau maũndũ marĩa megũtũteithia nĩguo tũhote gwĩkũria. Twajĩtagwo Robert Memusi mũikari wa Pamatasia na bunge to nĩracokereirie Kajiado matanya makwa marĩa ingĩenda mũno kwanja MCA witũ Honorable Ngatho agĩirwo gũthi gũtwarĩrĩria kũu tũtirĩ na mabara okaga akarĩma no tũkitagĩrwo moramu. Kĩndũ gĩa kerĩ security rights na flood rights ciothe gũtirĩ gĩakanaga no twende mũno macokie matawa thitima irĩhwo na maĩ andũ matirĩ na maĩ tũradepend na maĩ ma andũ private koguo no nyende marĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ maĩ na thoko ĩno toguo raigua thoko ĩno ya Matathia kuma mũheshimiwa Ngogoyo amĩtiga hatirĩ ũndũ ũngĩrĩyeko no twende thoko ĩyo ĩrĩke tondũ tũigua mbia nĩ ciarekererio mirioni 15 tũtionaga wĩra ũrĩa warutwo ũhoro ũcio ũgathirĩra hau ũguo. Nĩ uge wa aikari a Matasia na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na MCA wa wodi ĩno na nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria hihi rĩ mũingĩ ũgũtanywo gũkorwo ũkĩigua kĩ kuma kũrĩo hĩndĩ ĩno macokereria cikaro ciao cia bunge ũgũtwanjĩrĩra na rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre matanya marĩa mũingĩ ũgũkorwo ũkĩrĩgĩrĩra kuma kũrĩ inyuĩ. Thank you muno harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mheshimiwa Stephen Ngatho MCA wa area ĩno ya Olkeri na niĩ hiũragia mũcarica kũrĩa bunge ya Kajiado. Nĩ ũhoro wa ma atĩ nĩ tũracokereirie bunge mũthenya wa ira na twacoka mũthenya wa ira the first business ĩrarĩ gũthikĩrĩria ũrĩa gavana abangĩte in the next session ĩrĩa tũgũkorwo nayo ya bunge nginya December na he maũndũ marĩa aragwetire thĩinĩ wa address yake marĩa twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra na kũ-implement nĩgetha tuone atĩ kaunti itũ nĩ yacenjia no nĩ tũkoretwo tũgĩthomerwo address nyingĩ. This is the fourth session of the third county assembly na session ya kana nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo kuona address icio athomete ithatũ previously in the first session, second session na third session implementation ya maũndũ marĩa mothe akoretwo akiuga. But I want to relay my disappointment tondũ thĩinĩ wa address icio nyonaga maũndũ macio makĩmutate makandĩkwo na gĩthũngũ tofauti. Ya mbere yaragia ũhoro wa modulated pastoralism, ĩkaria ũhoro wa livable towns, ĩkaria ũhoro wa quality education, ĩkaria ũhoro wa healthcare. No warora maũndũ macio implementation nĩ makoretwo mathiĩte thĩ mũno tondũ gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa Kajiado North na particularly ward ĩno ya Olkeri matawa maya mũrona haha ma street lights matiraruta wĩra. Ũcio nĩ ũndũ ũrehete insecurity nene mũno thĩinĩ wa area ĩno itũ. Warora feeder roads iria ciothe tũbanjĩtete mbeca gũtirĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkĩka thĩinĩ wa ward ici citũ cia Kajiado North. Warora mathibitarĩ rĩmwe nĩ marathiĩ andũ makaga ndawa. Warora ũhoro wa maĩ naguo supply Ololaica ta rĩu company ĩrĩa yagĩrĩirwo kũrĩ supply maĩ nĩ yakuire. Ũguo governor ona agĩthomaga address we want to poke holes in his address tondũ address iyo yake I have said it's a mutation of English and very good policies on paper no implementation nĩ zero. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gatho niĩ ndikuongerera kana ndute ũcio nĩguo uge wa MCA wa ward ya Olkeri na ngũcokia moro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Olkeri Kajiado ya Rũgongo Ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie. Thengio mũno Wacuka wa Kĩarie kuma kau Kajiado na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria gũkũ studio nĩgetha tukĩigue kuma haha ageni arĩa tũrĩ nao kana no kũhĩtũkia mawatho no wona makinya kũrĩa thĩinĩ wa county hatirĩ ũndũ marĩa kana maikaraga hau mabuku-inĩ. No kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri reke twambe tũikĩrie o hanini tu nĩ tũracokereria tabarĩra nĩ uge waku.
Experience Dubai na View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai Experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Tukakwamukira ringi mitambo-ini mwiroreri tugithie na mbere na ndereti itu tabarira-ini ya uge waku ndereti igie gucokereria gwa cikaro cia mbunge cia kaunti na maundu maria muikari wa matura matiganite erigireire kuma kuri MCA wake. Kwa ihinda riri reke twambe tuhiuke o kuria kaunti-ini ya Nyeri tuigue muikari wa guku arauga atia akeraniria na mwandiki witu wa mohoro Theuri wa Mbogo. Thegi muno studio na urakinya mukira wega kuma guku Kihome ni gicigo-ini kia bunge kia Uthaya tukimurika uhoro wigi uruti wira wa bunge ya kaunti ya Nyeri kana bunge ya kaunti riria iragikorwo gicokereria cikaro na tugikorwo tukianiria na aikari thiini wa itura riri makinjira hihi ni maundu mariku mangenda bunge ikorwo ikimekira kana MC wakorwo kimekira riri cikaro cia bunge irakorwo gicokereria na njira nguhi biu no nyende ukorwo ukigweta ritwa riku ukinjira hihi ni maundu mariku mungenda MC kana bunge ya kaunti ya Nyeri ikorwo kirongoreria. Niĩ njĩtagwo Beni gũkũ nĩkuo gwitũ Kĩhome. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya harĩ kaunti itũ rĩ nĩ yũke renovate irathi citũ cia ECD. Ithuĩ tũtikwamba gwĩtia ũcũrũ, at least magĩthondeke irathi matuhe kũrĩa ciana cingĩikaragĩra na njĩra njega na mangĩ renovate irathi citũ rĩ no tũigue twĩna gĩkeno tondũ irathi aciari aitũ nĩ matwakĩire tũrĩ ciana. Thengi muno ngogeni na muthuri ungi ahu akinjire hihi thengi muno guku ni kwa Inooro TV no nyende ukinjire hihi bunge ya kaunti ya Nyeri ndiracokereria cikaro niki ungenda makorwo makirongoreria nigetha we ukorwo giteithika. Wa mbere ngetwo muito kuma guku Kihome ndi mundu wa boda no nyende bunge acokereria mataa maitu ni mahorire na tondu mahorire matigana gokana na kaundu ka kangi ni ati hari mbeca umaga cia mabarabara cia matumu na mana kugigana ku micii nigetha makinya bunga matenge mbeca ciuke matuke a gutunengera tutuke a kuruta wira ucio na nigetha macoke matwitire mahiga nigetha baba citu ciogera. Thengi muno ngogeni na muikari ungi wa muthia huga kinjire hihi bunge ya kaunti ya Nyeri ndiracokereria MCA wanyu uria mwakorirwo mugithura hihi niki maundu mariku mungenda akorwo akirongoreria nigetha inyue ta aikari a guku Kihome mukorwo mugiteithika. Thank you very much. Jitwa Simon Maina wa Ngatia wa kuma Kihome. Ndiye kia tungenda muno ni anake maheo wira wa gutheria mabarabara. Tondu bururi uthukite ni anake kwa kuheo mawira magatwika idle. Aingi ni mathomire na makigia nginya madigrii no mawira gutiri. Kuo ni tukuhoya the county government ona wekiriti mawira hari anake acio. Secondary ndia support andu akarima aria maraugire githaka kiao gitigathukio. Na ne challenge the county government ni gwiciria menderie iria-ini githaka na matiracirio horo wa kuhanda tondu na mwaka ucio ngiria matemete miti matiahandire. Koguo ni thutroerwo turakwirwo hakiri na ni makwenda meciria ati andu ni mathomire na andu ni ogi. Mr. Kahiga we like you but how ni uragwite. Thank you. Thengi muno ni guku ni Kihome gicigo-ini kia bunge kia Uthaya mwena wa kianda ni wodi ya iria-ini na guku ni wodi ya Mahiga na kuma guku kaunti ya Nyeri thiini wa itura ria Kihome Uthaya ni ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengio muno Theuri wa Mbogo kuma ku Nyeri na tondu tukire na MCA wa Thegu guku no korwo kuwaraniria na aikariti wadi yake no tondu akire kuria bunge-ini ya county. Bwana Kanyi ni mario horo wigie kwaga kwa matawa ma utheri motuko ni mario horo wa kwaga irathi cia nathari gukorwo citakinyanirie ikiro kana citari na rera ria guthomerwo kwa arutwo. Hihi no umerire kana ni maundu mukoretwo mukiaririria kuria bunge-ini na kana rita riri mwacokereria ni undu megukorwo makiigwa kuma ku bunge? Thegi muno. Wa mbere gathoni nyambe ngwire ndona haha ga message da wageithio ni chief of staff witu witu wa Mbogo ario kuria kwa governor. Riu ndigikiuge oguo andu acio makiuga
na gwiciria ona twacio Nyeri maria mana andu mauma ho Kajiado makiuga horo wa matawa kohora na ki njuge nitukorwo na challenge nene muno na I think it's across the board tondu ona kinya matawa maria mari kuria kungi no gukora ni mahoraga tondu gwe factors nyingi muno citumaga matawa mahore tondu ni gukora rigi kanyamu ka defect gathukire o utuko ucio wakere nyamu ici citu nyingi ona tugikira ri ni ikoragwo muno cigibatarikana ni andu aria ekiuru tondu ni gukora rimwe ni kanyamu ganini karairo riu takoko rimwe ni mahoraga tugithie kuria turakora no ga photocell karairo no tondu ugakora kwina issues nyingi although ni tugeragia tondu taithio ta county government ya Nyeri ni tugeretie muno ku department yo ya ere korogwe ere kihuthiro horo cio matawa turamagurira ngari ingihota guthie kuingira matura-ini nigetha makahota guthie kuingira reke njuge ni challenge ikirikuo na so unfortunately jeri andu aku ona gwakwa no gukorwo kuri kundu mahotaga mahorete rimwe ni tutura maintenance tondu kwendagwo muno andu muno makiurio maugaga twikire matawa ma solar no durability ya matawa ma solar nayo ndiri ho tondu gukora tawa cio na tugwikirite meet purpose ya gukwa security overnight twawikira wa solar experiment ire yekirwo matawa magakinya thaa thita makahora so koguo tukoraga the only way we have ni gukorwo tugithie na njira yo ya gwikira thitima batori no rona yagwa kuri mwe ni ukoraga thitima na ithukire koguo ona county ri no gukoraga gwitu challenge twagia haha cia hora rimwe ikagwirwo ni miti tondu na na thitima nayo ni kire na factors nyingi muno cingituma ikorwo ikatuma utatu koguo ndikimere ni tukiaria na mheshimiwa wa na rejoita regio department ikire ya tondu ni tukoragwo na namba ya mufati kuhura nigetha at least na muno kwitukira wabici ya MCA ore maire kura mukamwira matawa ni mahorete rutani ri kumwejaga initiative ya gwetha anake aria magithomeirie horo wa thitima ngahurira department ngamwira muhe rutha huthire mwanake uyu athia acokie matawa handu fulani ngagikorwo ni nda income huko wakwa riu rimu gakora no nginya mheshimiwa akore ni gwarika tondu okorwo ni ngari ta ithatu na nui Nyeri ni nene muno koguo ngari icio cingigathiururuka gukora mugithi gwita timu yo kuri kundu kungi na irathoreka matawa koguo matingihota gukorwo mari kundu guothe atago koguo njuge ni kaundu tukugeria koguo no tukugeria kwa address challenge icio thank you ngioka kuri we Maina ni tuonaga taringi riria governor omwe ehera wira uria ukuingira tafarira iria ciratigitwo taringi cie nuthu ni governor ucio wa uma wira cigakorwo citinareka governor goka kambiriria tafarira ingi na ni tafarira cia gairwo mbeca ni bunge ya hindio atungataga maundu ta macio ni mumonete kuria county ya Busia na mungika atia gutigirira ati onokorwo governor ungi nioka ni mwakorwo mugitigirira ati tafarira icio ni amba gucirekia ni mogo uga ni mani gukoragwo na ungiona ona to governor peke yake ona MCs changamoto tukoragwo nayo ri na kinya magavana makorwo nayo ri amenya thina mwe tu naguo Kenya no ni siasa juru tondu tariu muthi uyu ri tariu ni ndaigirire giti na ngikora he MC ore wari ho bereri he hado ajitie ni athondeke ni acibete mai na ikira kinya kinya hakira kinya matangi na ki no kwana thina wa heidu cia fatarikanaga no ruthena tukoragwo naguo ni umwe andu atutongoragia ni oru tondu rutani ndathi guthondeka handu hau ri wiragwo atiriri that is not your project ni project ya mundu riku so politically ugakora atiriri I've not gained mundu ria wari hori niwe weka atia niwe wa gain na nikionaga mundu okari ada kwajia maundu make tondu amwe kuigira maundu ma mundu uri ongiri kuonekaga tate we gutiri wira eka atia aruta no mutongoria mwega ri ni uri atha ingutara maundu ta macio akona atiriri hatire fata tuitange bia na project ino yajitio ni heta million tatu itumikite na nigo project ino irikere itigiti million 5 hatire fata wathi again allocate another 30 million ya gwika the same project agetumira million cigana million 5 so I think it's across the board kinya top Busia peke yake maundu macio ni makoretwo mekuo no maundu macio marareho ni siasa njuru na nikionaga aigi atongoria aigi maigira handu kana macagurwo menda kwajia maundu maretanio nao ati ino ni project yakwa dajirie from the word go yeah muga kuria Murang'a ni mukoretwo na tafarira ciatiganeirio mbeca cia muingi cikoragwo cikomete hau reke njuge project icio imwe ciari kuo na imwe ni tuhutĩtie
especially specifically in my ward nidakorete horo iharia Gathaithi na ngeithie Gitonga gitoga gya Gathaithi horo yakitwo 207 igitugo ikibage yagirirwo gukorwo igiteithiriria muingi na njira iriko taru itura riu ngikora ri nwe gutiaga misamanio na yukora misamanio ya ikundi cia atumia maybe migunda ni yanyihire maomboresi no mekirwo ku makomiti maingi so wakoraga andu marekira misamanio rungu rwa miti tondu horeo ndiarikite atikanirio 207 uria wasagurirwo 2013 kiria kire nakio campaign nene horeo ni akarikia gwecia makiingira kuria ndio ria matwara na gavana wake uria ukire 2017 wakiremwo ni ndaigira kuria he kindu njitikitie gusagurwo ndusaguragwo tu ugie ngumo gi siasa na kaingĩ nĩ njokagĩra ona ndacokerete hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ haha we mũndũ mũcagũre ũhana mũhunjia kana bishofu na ũngĩhunjia mĩaka 5 10 20 na gũtirĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũrahonoka tigana na ũhunjia tondũ gũtirĩ impact ũrameka also in leadership Ngai atũhete kamweke ka mĩaka 5 no wende you can choose your way either to make impact kũringana na ũrĩa Ngai akũhete ũtungate kana ukiumbuke na siasa uria Mr. Maina kuga gutaya so nie irrespective of all ona yero yari project ya ngania nie through ogwo guga uria tuthondeka budget the first thing was my first project kurikia ndiendire guthikiriria andu mekugane ya ngania but yomuthi ona ngethi ugwete ni uria amberirie mtigirikana tondu maigira horo yo gukiura kana magika misamanio marikana ni mugagikire ri uratuthondekeire to ni ndamirikire na ngikira ngikira ginya tiles juge as account ni koraga project igi kana programs igi ciambiriirio ni previous government igi warora like let me be very specific nemwe twari the previous government yari nyota zetu ni ya githomo wakoraga in every ward urato MC atagio ciana 25 makarihirwo cukuru so ni agegone ndi bare citore bata ndinde ngiruta mbeca ndikuneana mwana witu no ndi no hoti wa kumuruti so tukiona project yo ri ni sawa ni njega ni rateithia but we are not targeting the right people tutiameninire no kumi stop tugithie na mbere na ria mariki system ini ithwe tugiukana ya the same money the same budget tuki include budget kafatu heage mwana ciringi 2,200 oko ni top 10 koguo haha ri TMC warehe ni kio gya kugika atia ya kurehe so juge gwitu tuti affected on project icio muno na iria cieho ni turikagia ni turikitie Bwana Kanyi ni hinda muingi ukorwo ugithomithio kana ndikiwe kana ni kwirwo ma ati hindi iria ndarikia tabarira ya mundu atigite niwe uguteithika handu ha kuhura nayo kiutete ugituheaga mbica ya uria kuria Nyeri kuhana kana ward yaku ya Thego reke njuge wa mbere ni ati muingi ni ubatie kumenya Wachira wa Kanyi umuthi ari MCA wao ndahuthagira mbeca ciake cia muhuko ahuthagira mbeca iria ciri ciake like for instance riu ona tukoraga kaundu kau uguo rauga ni across the board kinya thirikari ni nene ukoraga riu taringi turare na project ya bitio muno ni minister gwitwo Moses Kuria former minister ya industrial park na gugia ko county ciothe cigithi na ithu tugikomiti mbeca ta county government ya Nyeri project yo riu thaicire turona ithu ni mbeca citu twakomirie tondu minister uria wokire ndari na good iria ya gutwarithia maundu mariko ugacoka ugakora riu ta gwitu riu nie ni ngorete nguhea case example ya my predecessor ndakorire ni aigireire project ni ageretie kwambiriria horo wa mai handu hetagwo Maragima na project yo ni ire ngoro-ini yakwa muno tondu njitikitie ndekaga uguo tondu muthiriu muthi ari mucio na ni muthenya umwe no ndikore muci na kire gigatuma thie uguo no ngie ona ndi muthuri wa miaka 50 ni kaundu karia ngona ndekire hindi ndari MCA ndio munini tondu ndagithurio ndikire mundu munini ndire miaka mingi muno ya guthinika kana kurumo koguo kiria njikite ni kwamba gutigirira ati andu acio kiria kiari kiao kiria kiambiriirio ni thirikari o iria ari kukanele anakorokwo ni twatigirira ni giathie na mbere na makiria mothe tugekira mbeca na ni hakwa nikio ta itura riu gutire kindu kingi nyambite kunyita twambe turwe na mai macio na nikio ni turametheire mbeca cia dona bilioni 15 nigetha mai macio tutige ni maitika tondu onokorwo ni milioni 5 ciekiritwo
mbeca icio nĩ mbeca cia Wanjiku, so we need to realize value for money. Na nĩkĩo kinya rĩmwe ndĩkĩo raigua ngĩhutia ũhoro wa thirikari-inĩ tondũ ĩratũma tũkomiti mbeca tondũ nowadays tũrakora rĩu we are micromanaged from the government. President nĩoka kana minister nĩoka na kĩrĩa na project yake auga nĩ agwĩka nyamũ ta ĩyo gũkĩra industrial park, ho aracemanya nĩ condition atĩ county government ĩrute 50% nayo thirikari nene ĩrute 50%. As of now ithuĩ nĩtũkomitĩte around 150 million ciria cia aikari a Nyĩrĩ, Wanjiku wa Nyĩrĩ, Wanjiku wa Thĩgũ, Wanjiku wa kũrĩa kũngĩ Matanya na andũ acio mbeca icio ona twacikomiti harĩa Gathoni. At the end of the day ugakora ithuĩ twakorwo twina white elephant kĩnyamũ tũrambagia gwaka harĩa gũtirĩ mbeca ona tũtirĩ na ndĩrona goodwill ya kũrĩkia facility teo, ugacoka ugakora ta Nyĩrĩ twina nyamũ ina mega terminal na rĩgucia nĩ wonete mohoro-inĩ nyamũ ĩkĩrehe ndeto Nyĩrĩ. Nyamũ ĩyo yakĩtwo na mbeca nyingĩ mũno 600 million, na mbeca icio tondũ nĩ cia Wanjiku rĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtakũhũthĩra stage ĩyo rĩ that is money into waste. Na tondũ already project nĩ yakirwo rĩ na twakire twĩna wendi mwega hĩndĩ ĩyo tondũ ona hĩndĩ ya gĩaka ndĩgĩakĩrũgamirio. Rĩu gũkora rĩu andũ nĩ maraga kinya rĩmwe nao makaga goodwill, tigatongoria kinya nao makaga goodwill ya project imwe, kaigua rĩu mũndũ ũrĩa stage ĩgatũteithia atĩa. But at the end of the day hĩndĩ ĩrĩa Nyĩrĩ ĩkarama mũndũ ũrĩa stage ũgithĩtio gagĩkorwo akĩgunĩka. Koguo njuge nĩ tũkwenda sensitization ya atongoria arĩa mathurwo, ukerwo nĩ harĩ na bata wa gũomba gũtwarithia kĩndũ kĩu na mbere tondũ mbeca iria cia committed project nĩ yakĩambia nĩ wega cigatiga mũthenya ũmwe andũ makahũthĩra facility ĩyo kana kaũndũ kau nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ kwagĩrĩra. Na ũndũ ũngĩ ũrahutia to county tu no nĩ bũrũri wĩ wothe nĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra na makĩria kũrĩ andũ ethĩ. Nĩ tũiguire Mũnga agĩtwĩra kũrĩa Mũrang'a kũrĩ na tabarĩra marĩ nayo ya Mũrang'a Youth Service kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ tondũ nĩ mũretĩkanĩria atĩ thirikari cia kaunti citingĩhota kwamba kwandĩka andũ angĩ mawĩra nĩ ũndũ wa mbeca nyingĩ iria cirathiĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa mĩcara. Nĩkĩ mũreka gũtigĩrĩra atĩ ningĩ andũ aya matinathoma mwĩkĩrĩre gĩthomo kuma kĩa natharĩ twambatĩte ũguo no mũthia mũndũ ũcio akahana ta orĩra? Reke njuge ithuĩ no tũkorwo tũtirĩ na project ya Mũrang'a Youth Service. No on the same note ona ithuĩ nĩ tũkoragwo engage youth through an internship program ya nĩ Governor Mutahi wa Kahiga. Na internship yo nĩ atĩ rĩu we wathomire ũmemerekia wa graduate ugaikara mũciĩ county government nĩ tũgũkomba tũgakũabsorb mĩeri 3 ugakorwo wĩna experience wambe ũkorwo oka department ĩrĩa ũthomeire kaũndũ tũgakuoya ũkorwo wĩkĩte anything to do with finance tuka-absorb internship andũ 300 youth 300 nĩ njoyo marĩ na interview offered. Koguo andũ acio tũkũma-engage mĩeri 3. Wa mbere ona kĩrĩa tũkorwo tũgĩfocus mũno nĩ exposure tondũ ũrathomire rĩu tani njĩkĩte thitima no kuma ndekire thitima nĩ ndingĩkwĩra kũrĩa ndathire kũhaimba ikĩngĩ. Ũgũkora rĩmwe mũndũ ũcio rĩu nĩgetha agĩe na ka experience kanini ũgũkora ithuĩ twamũ-engage tũkamũhe kanyamũ kanini but the big focus itũ ti atĩ we thũkũme kanyamũ kau kanini no wambe ũmenye ũrĩa kĩrĩa ũrathomeire rĩ wĩke practically. Tucokaga ningĩ tugakorwo twĩna nyamũ tondũ nĩtũkũremwo kwandĩka andũ aingĩ nĩngwĩrĩra wage bill itũ ĩna thĩna tugakorwo twĩna issue ya kugeria ku empower andũ maingĩre mawĩra-inĩ. Twĩna nyamũ ĩtagwo EDF Enterprise Development Fund whereas rĩu tũheanaga mũndũ agathiĩ mũyuthi agathiĩ through department agathiĩ akambia aka-apply loan rũrĩho rũnũ wa 5% reducing balance. Koguo ũrathiĩ ũkaheo karoni kega ũkambia wĩra nĩ starter ya kwambia wĩra ũgathiĩ ũthiĩte. Nĩtũrĩ na issue ĩngĩ ya merchandise as MCAs kana ũrĩa tũngĩkorwo tũmĩstructurete through county government ya Nyĩrĩ no ũteithio wa governor na executive tugakorwo atĩ nĩ tũkoraga tũkĩnyitĩrĩra andũ mambie mawĩra. Rĩu tũtarutani ndĩna concrete mixture ndenda gũkaheana ke kwĩna atumia marauga no makenda irũrĩ kana kĩndũ kĩngĩ. Generally njigua andũ magĩcriticize ũndũ ũcio no ũndũ ũrĩa Wanjiku angĩigua impact ya mbeca direct nĩ through kũmũ-empower ũkamũrehera kĩndũ mũciĩ ũkamũhe tiani mũirĩtu ũcio ũrĩ handũ wamũhe tiani akahota kũrũria kahũa gake. Koguo ũrekĩra mbeca kĩ ithuĩ turauga ithuĩ twĩ pesa mfukoni nĩ kuga atĩ rĩu koguo njuge nĩ tũgeragia harĩa ithuĩ tũkũhota na tũkageria mũno no korwo tũticommit wendi wa Wanjiku direct tukageria gwĩka kaũndũ karĩa kanini tũkũhota nĩgetha onake akona nĩ tũrageria na nĩ tũrageria gũtindĩka arĩa tũgerwo twahe mũndũ ũmũthĩ rũcio ti ũngĩ tũgakĩhe. Koguo tũtũranĩtie ũguo twa engage kĩrĩa internship ũmũthĩ ũkauma okorwo nĩ kũgĩa kanya tũgakũabsorb as a county
twaga riu ningi tugakioya kiria gikohoti igi Maina kuria kaunti ya Busia murahurana atia na uhoro wigi wagi wa mawira makiria kuri mbeu njithi na turio hau kuri na tafarira kanyi na mungama ngiuma guku moke magathome Busia uria mwikite wega umana kioto ni ati uhoro cio wagi wa wira ni undu koretwo ukigia almost Kenya ngima na gutiri kaunti tarageria kurua na undu cio na ni waigua gugituika uhoro Moses Kuria hindi alikuwa ni ajiri maundu ma kaipa na kwenda gucokia ngatho ni tondu ithwe juzi ni turashiriro ni president witu na ni maugo uyo auga kaipo ni rabite karugama no so far almost like 70% na through the department ya agriculture na trade na turageria muno ku states adwaito so far we are having a department ya agriculture registered almost 148,000 household tunda kuhakikisha nyamwino kaipu enori ati indo ciothe cia miguri na kiri ati andu aya ni marikoragwo makiheo mbia cia kuhota kumateithia thiini wa urimi na marikia kurima ni marikoragwo makihota kurehe indo icio kaharia kire na makarihwo mbia ciao iyo ni njira imwe ya kudili na madina pia na lack of employment hamwe no guori governor witu Paul Nyongesa Utumari ni ageretie muno tariu in each and every ward we have 35 wards in each and every ward twina sacco na twina cooperative you understand turakikisha ati atumia ya mararuta biashara nini re ni marahota kutuika empowered todo ni tu realize ati kwina andu maraita Shylocks. These people are taking advantage ya atumia ito anake ito ati matiri na kidu koguo maramekera interest cia iguru muno na wakora marero marehe bisho on daily basis wakora mutumia aranegero shiringi 2,000 then he's supposed to be paying 240 for 10 days so within 10 days mutumia ucio arehete shiringi 2,400 so ugirora wega hidino president arokete Busia when I was given an opportunity kumwariria ni damwaririe and in fact he promised to inject 2 million then wa sako yako ya Marachi West iyo twikirite ya guteithia atumia na guteithia anake so I can say we are heading on the right direction as Busia na agikorwo the 35 wards noma tuweke serious na mahakikishe the SACCOs and the cooperatives zimeweza kusimama ndio tuteithia ugirora department ya trade the department of trade ni majitie process na turajia kwaja na 1000 borders first of all we want to make sure kuna license rate is almost like 12,000 no through our chief officer that is Timothy Ondede ni akoreto akiaraniria na NTSA na andũ wedi mwega na maka reduce from 12,000 to 4,000 turagithania wega at least wakisha kwamba all these borders mena driving licenses na mena maundu maone marathi na njira njega so for me we've not done a lot but we are heading on the right direction. Ani miaka iri na nuthu. Thank you bana mai na mwiroreri urathie na mbere na kwirorera tafarira ya uge waku na kwa hinda riri tugukorwo tugithie kuria county ya Kirinyaga Boni Wathuku mwandiki witũ wa mohoro na niahete muikari wa guku mweke wa gukorwo akiheana uge wake guku kwa Inooro TV. Ni gatho gakwamukira mwena wa studio togu arikia gutariria ni matwe county namba 20 guko ni county ya Kirinyaga na kuria tuguthie na mbere kuririkano ati ino ni county imwe iri rakoretwo ikiuma rutha na riu ni marikitie gucokereria wira o cikaro-ini cia bunge nigetha kwarireria mitaratara yothe na mawatho mothe magomainie megemaine na magomainie na uhoro wigie uramati wa bunge na county ngima na tuko tukinyitanira na mwa MCA makwa mayotariria matwire kuringana na thutha wa ukorwo mathiete recess kana ukorwo mathiete kuhuruka makoretwo magitanya kina ukoragwo gwethia ati na mbere kiwatho mheshimiwa twaje mareto. Asante. Nyingitagwo MCA Moses Waziri ni MCA wa Kanyakine ward na nitokete bunge muthenya wa iyo on Monday na twacoka bunge ni turabitukirie budget the other week
we twabitika budget ya billion 7.9 billion mugwanja turuma kenda turanengera governor na nigetha governor akorwo agicutithia wira tuko tukiona development gukuthina wa mashinani tondu mwaka wothe tutionete kindu na kimwe thina wa ward tutionete barabara tuthondekeire arima boda tuthondekete thoko riu tuko tukirora maundu acio mothe na nigetha tuko tukiona maendeleo mashinani undu wa mbere ngwenda kuga ni atiriri maundu acio mothe kama mathire mothe no kindu gwito basari no basari ciana cia thukuru cia Kenya ciothe ci mucie especially ciana ici cithiaga thukuru cia day ciothe ci mucie ni undu wa basari ni so kwa MCA ndiroria ngavana wa iguru tafadhali wali na COB na wali na president na nigetha basari yothe ikorwo igicoka mashinani MCA acokerio basari ciana citu icoke thukuru kuma basari yambiririe mwaka wa 2013 mwaka ni wa mbere kwaga basari twimweri wa keri going to March na ciana ciothe ci mucie turoria atiriri mbeca cia basari ci thini wa budget ciana ici tukaheo basari kera ciana ici toke thukuru mane maundu mamwe maria muko mukiarĩrĩria gĩikaro-inĩ exactly ni twarĩrĩria tukari na governor tukathondeka budget sawa ucio ni undu wa mbere kwina maundu mangĩ mingĩ cio twaka tukirora kwina maundu twikite budget ni thini wa program cia mai program cia barabara ni njuru muno na maundu mangĩ maingĩ muno ni tuko tukirekerio mbeca tondu mwaka ũyũ wothe watigaria mĩeri ĩna ukorwo ũgĩthira na thini wa ward gutikino kimikirona thaici as we talk right now reke tũnyitanĩre na mheshimiwa wa Kĩrũgũya nake akorwo agĩtwarĩria mũbango wake nĩ ũrĩkũ rĩu mbunge cokereirie ciikaro ciake na gũkorwo gũgĩthiĩ atĩa kũringana na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩbangwo tonje mũrĩega mheshimiwa njĩtagwo Eric Mushina nĩ niĩ MCA wa Kĩrũgũya ward reke tuge tondũ nĩ tũracokereirie ciikaro cia mbunge twĩna matanya manene mũno tondu nĩ tũronire ona mbunge nene nĩ iracokereirie no turakionire kurakiri na mathogothogo ku mbunge keme mekumenya uria megwika no of importance kuria tuwakiricaga korwo ni guku Kirinyaga county ni tukwenda kuona maundu magikika na twire thirikari nene itumage mbeca on time tigucerithagiria mbeca tondu tari uguo gwa kigweto mbeca cia ward based ni njerere muno na ngwambiriria na mathina maria me Kĩrũgũya ni tuwi twina thoko ya nguo iria iguku tauni na ni thoko ikaraga uru muno ina igitieto na maratathi yakito uru ona kurite bana kiugo kia ng'ombe na riria twari Mombasa ni nderire ngavana bebata thoko yo yake na gipromise ni gwako na kiuga ni kumikira mbeca na twacokereria ni aratumire timu yake na iroka ku thoko na irathima ndirero ni andu ku ni marathimire na no twetereire ngavana bau ni ngumwira ni twetereire tondu riu kwiranira tondu already ni eranire kaundu kau ucio ariguo uge wa Jumbe kuma kaunti-ini ya Kirinyaga aria makorwo magitarĩria thutha wa rutha makorwo magitanya ki uthii wa na mbere na mitaratara yothe yothe makorwo makienda ikorwo ikirumirirwo makiuga ati kigina kia basari ni kimwe kia maundu maria makorwo magithingata kuona ati ni ikoretwo na ngucanio hana haria Haruni Hainoro TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga gicokia mwaro mwena wa studio jetagwo Boni wa Thuku Thank muno Boni wa Thuku kuma ku kaunti ya Kirinyaga na mwiroreri reke twambe tuikirie oro hanini wona twacokereria no tuguthie na mbere na kwarĩrĩria mangĩ maingĩ megie utongoria wa ward ũndũ ũmwe na kaunti itiganĩte tuikirie turacokereria Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Top Gear Lands Kenya. Oh yes, thutha wa kwihotanira ngerenwa imwe igere izatu riu mwaka uyu mweru ni twihariirie gutigirira ati we
we niwe gwatira broti goko Top Care na mathogora ri tuthiete na mbere na gutinangia. Twina migunda Juja iria turakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers Fast Floor kana tuhorere thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. we ugaga ndore gicagi kwanyu to ni kureheire mugunda uria turakwenderia ekemwe 800,000 goko ni Nyahururu resha gwa Fondo na mugunda wito we ndagika 10 kuma Main Road na mugunda uyu urariha na mwaka mugima waigirira 100,000 rimwe. In fact mugunda uyu wina demu no gure thamaki ciaku ukioreithĩrie gũkũ tondu ni ũru mũno gũtwaraga andũ thoni kwene atĩ tondu ndũrĩra kwanyu saudi ndagũrire ngeiga mbũri na nĩcio ici ndĩrarĩithia we twaririe. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Jumamothi na tariki 15 mweri uyu hariria igoro cienyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma kuri Ngai ri maundu mothe ni mahotekekaga. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwake ari kwa muhonokia Jesu Kristo. Utangitikia Ngai ucio hotaga maundu mothe matingikika. Ni Jumamothi ya tariki 15 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Muthenya wa kana tariki 13 wa Februari mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita ũgeni Fred Kahura kuma Golden Dreamland and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Twakunyita ugeni o ringi mitambo-ini mwiroreri tugioka itina ria mwisho ria tabarira itu ya uge wa kuna tutanacokereria kuri ageni aria turi nao studio tuthie nginyagia kuria kaunti-ini ya Naikuru. Robert Maina akiaraniria na muikari wa guku tuigue uge wake uhoro wigie maundu maria angenda MCA mabe marongorerie riri macokereirie kuma Rutha. Watariria ni ati hurite kambi thiini wa bunge ya kaunti ya Naikuru na itekuria na marigu imwe kwa imwe ngoro nginyitana na amwe a jumbe bunge-ini no tuigue kiria mahundukite nakio bunge-ini na kiria Wanjiko wa kaunti ya Naikuru etereire mwaka uyu wa 2025. Hamaritwo njitagwo Isabella Makori wa Mbogua MCA wa itura ria Subukia Ward. Ni twacokereria bunge na ni njui matanya ni maingi muno kwi Wanjiko na ni turamicagwo na ithu gucoka na undu munene fiu ona ngoro yakwa ni nyinamu muno ni uhoro wa petition ici citwaritwo igoti-ini ni undu wa basari. Reke njuge for example ko ni ta Thubukia cukuru ta ya Kieni na Merirandi na borders na ciangia university tutia mahete mbeca na twina milioni 6 cikomete fegi na ciana citu ni nyingate cukuru ngahoye o acio maratwara
twatwara petition igoti-inĩ matigĩtĩkĩra twambe tũneana icio cikomete bengi handũ ha Wanjikũ omĩre na njuge atĩ icumbukia thaa ici barabara nĩ tũrathondeka nĩ tũhingũrĩte barabara koguo matanya nĩ maingĩ ma mwaka ũyũ tũkũrutĩra andũ aitũ wĩra. Niwe ũkoragwo kamĩtĩ-inĩ ya budget ya mwaka ũyũ nĩ gũkorwo ĩkĩguna mũikari wa Naikuru kana hihi no mĩcara-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Wa mbere ngeithie mwĩrori wa ũgĩ witũ harĩa Inoro hamaretwa nĩ Alex Mbũgua wa Lakeview Naivasha na njuge mwaka ũyũ wa thirikari nĩtũkuona maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Muthenya wa ira nĩtũrahetũkirie a very important paper ĩtagwo IDEP ĩrĩa ĩrathiĩ kwĩ World Bank nĩ gũteithĩrĩria municipality ya Naivasha na Nakuru City Municipality. Target ĩgĩkorwo nĩ 3 billion Kenyan shillings. Koguo nĩtũgũkorwo na mabarabara marakwo, thoko cirakwo, drainage cirakwo na nyamũ nyingĩ cirathiĩ na mbere gũkũ county. Thank you. Mũikari wa Naikuru tiga wa matũra-inĩ wa kũrĩa macinani nake etereire kĩ kuma kũrĩa Kĩhingo Njoro. Nĩ wega mũno ũtoguo auga Robert njĩtagwo Kamau MCA wa Kĩhingo Njoro sub county. Niĩ no njuge ũũ kĩndũ kĩrĩa mũikari wa gwakwa etereire rĩu no service delivery nĩ kũrutĩrwo wĩra. Mwaka ũcio ũrathirire nĩ kũrarĩ na haro nyingĩ kati ya national government na nginya county government. Ihoya ritũ nĩ kũrĩ county government ya Naikuru na national government. Haro icio ciambe cithire nĩgetha angĩkorwo nĩ mbeca ciagĩrĩire gũkorwo ciume nĩgetha mũikari wa gwakwa for example nĩ arenda maĩ ekĩrĩrwo maĩ, nĩ arenda bara athondekerwo bara, nĩ thibitarĩ ciĩkuo ciĩkĩrwo ndawa na iria cirathondekwo cithondekwo. Tũigue kuma kũrĩa Kabatini nĩkĩ mũikari wa Kabatini Bahati etereire kuma kũrĩ mbunge ya Naikuru na makĩria we ũrĩ mũjumbe wao? Thengio mũno Robert, njĩtagwo Lea Wambui wa Ng'ang'a, mwakirici wa wodi ya itũra rĩrĩa rĩa Kabatini. Ihinda rĩrĩ tũcokereirie cikaro citũ thĩinĩ wa mbunge ĩno itũ ya Naikuru nĩ tũkũhota at least gũtindĩkana na executive tũtigĩrĩra procurement nĩ yateng'erio. Kahinda gatarĩ kũraihu procurement yarĩkĩrĩra, matawa maitũ nĩ tũgwakia, kĩrĩa barabara citũ nĩ tũgũthondeka na kũrĩa tũmerĩire maĩ nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ magĩa. Nĩ ngatho tũkorwo tũkĩaigua o tũgĩthiaga na mbere na gũtiriha tũigua atĩrĩrĩ, mbunge nĩ tũronire mwaka mũthiru nginya ajumbe makĩrũa na matumbĩ thĩinĩ wa mbunge ĩno. Ma nĩ maũndũ twetereire hihi thĩinĩ wa mwaka ũyũ wĩ mũnini wa speaker? Hamaretwa nĩ Joseph Ngore Ng'ang'a, Deputy Speaker Nakuru County Assembly na MCA wa Moro. Nĩ njuge mwaka ũyũ maũndũ nĩ megwĩkĩka tofauti na njuge members nĩ meharĩrĩirie mũno gwĩka maũndũ tofauti. No kĩrĩa ona tũrauga nĩ executive yũkire tondũ executive nĩ ĩgondereire kũruta wĩra wao. Nĩ kũrĩ wĩra wa MCA na nĩ kũrĩ wĩra wa executive. Wĩra wa maendeleo, ũkinyia maendeleo kũrĩa ground kana gwĩka maendeleo, ũcio ũkoragwo wĩ wĩra wa executive. Ucio ti uge wakwa nĩ uge wa ajumbe mbunge-inĩ ya Naikuru. No kĩrĩa ithuĩ tũgwĩka no gũikara twĩ maitho gũthikĩrĩria mũingĩ kũrĩa matũra-inĩ na gũtigĩrĩra ona nĩ tuoka gũkũ mbunge-inĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa maragĩthiĩ na mbere na kũiga kuona kana hihi kuna nĩ marathiĩ na mbere na kũrũmbũiya mũikari wa kaunti ĩno namba 32 ya Naikuru. Mwaro nĩ waku mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengio mũno Robert wa Maina kuma kũu kaunti ya Naikuru, na nĩ twakĩigua MCA a kũu mamwe ma maũndũ marĩa maragĩtanya gũkorwo magĩkinyanĩria kũrĩa wodi-inĩ ciao. Na rĩu tũgĩtiriha ngwambĩrĩria nawe Maina, ũtwĩre kũrĩa Busia kana hihi maũndũ marĩa weranĩire nĩ mĩaka 2.5 Wanjikũ wa kũu no akũrute mahĩtia? Manake ũto nĩ atĩ Wanjikũ wa kũu no adute mahĩtia tondũ kwaria mani atĩ maũndũ maingĩ marĩa tũranĩire twĩ MCAs rĩ ona hĩndĩ ya ũrathi gũkuha mũirĩtu rĩ umĩra maũndũ mega mũno na mena cama no baadaye ũgakora ndũkũhota gũkinyanĩria maũndũ marĩa wamwĩrĩire. So nĩ njũĩ Wanjikũ wa gwakwa ti mũkenu no ndĩna wĩtĩkio atĩ in the next 2 years nĩ gũgeria mũno ahote gwĩka maũndũ marĩa damerie nĩ ngĩka. No ti atĩ gũtirĩ ũndũ itekĩte nĩ njĩkangĩte tũ maũndũ tũiganona nifanya 1 2 3 na naamini kwamba nitafanya. So far vile ambavyo umesikia we are launching
nini ya kwenda program ya kuhakikisha kwamba each and every year ni twatwara ciana 1000 students wale ambao hawajiwezi kwa shule. Nimetembelea mashule zangu and namwambia wa identify wale the needy students. So upande wa education nataka nihakikishe by 2027 hakuna kilio about barabara. I'm working on that na mambo mengine yote. So ninaamini ya kwamba by 2027 watu wa Marachi West ndio watakaoamua waonekana kwamba nilifanya kazi ama walinituma nini nikacheze. Yeah. Kanyi na mogadero na mogetheka maina akiuga. Niyo mukihe maxi. Murona ati. Nimabite kwa mwene. Tukiambiriria naye Kanyi. Wegi muno. Wene wakioria kioria kege. Reke juge. Wambere no kuga ati Wanjiku ni disappointed muno. Ithuĩ thirikari the whole regime juge kumo haria thi. Guthi iguru. Gutire mundu Wanjiku akenete ni undu wake. Kumo MCA ni niyo Wachira wa Kanyi. No gwera riu tani juge ndari na matanya maingi muno. Na toguo my friend my colleague akugaga haha. Kire wikaga mundu agarona matanya maingi ona yagathonire mwe no korwo wena meririria maingi na ni njiraga andu atiriri maundu mamwe twendaga gwika ri mahana to uria gathonire mwe ri njudi kandi uri muthuri no ko ni uriraga Ngai akwe muthuri but me assure this na ni wikinya muciari uri mucini wa kwire aririre akihoya muthuri na aya muthuri ri rimwe no ariraga riu thi twakiuririe thirikari na tukiuria wira na wira tugikiona na tukineone Wanjiku wira tukimuhe meririria maingi rutani ona riu thiko icio na ndicokete kumerira kindu tondu rero no kutenga na kutegua no juge ni hakwa ni ngereti hakwa haria nguhota tondu wira nduthiraga na njiraga mundu ngamwira ikaragia iciaraga uru mwene ikairie ukwendaga iciare gatume igaciara kamori tondu thirikari no tugithie ndia twathia twari na meririria maingi na tukirira Wanjiku maundu maingi na nikio urona kwina thina na Wanjiku kihato kiria kagure 2027 ri kinya teri ri ndirona ta gigatigia tondu ni disappointed muno kinya ni police na maundu maria tureka ta thirikari na ndamenyaga ati we uri county kana we uri ku kana nduri na uge njuge ni maundu maingi tuhingitie tondu kuri ona maundu maria ndigikite na njuge wa mbere muno no nduria ni ndigiriria muno ni gutigirira andu acio ni mage ugima wa mwiri ni njui barabara ni nyingi thuku no mana kihoto ungikorwo uri murwaru gathoni ona barabara yako ria arami guti undu ungiona utagwitwo ni gwirire gwitwo tuna challenge nene muno. In fact really I went out of my way gatiga kurirai muno na ndeto cia mbeca cia county government ga approach ta itura riri horia itura the entire Chaka tuthia kiganjo riu Chaka ni trade dispensary na gutire na mbeca cia gwaga dispensary koguo we ni wiciria outside the box ugerie kwaririria riu ta ndarire na ahuri biashara Chaka thoko ya Chaka marahe space nyumba yao yakagwere fegi maraugo na mbeca cia kuiga fegi matire riu handu hoguo ri handu amakiuma Chaka magathie ikiganjo maguru ri ithiti kabandike makere dispensary hau kuri aikari ange ningi na otugure kuna maguru giroga gathathini gatei maragima na matire dispensary na twina sleeping giant yari ya muthungu wa tindika gata maundu etagwo kwa Bufadi Kinza Life riu andu acio na ungikimariria through initiative yakwa na governor nake agetu support muno turagia na MOU na andu acio metikire tondu facility ne magikaga tuteithie na ne mabire kuhinga rira mera turakendekana na MOU matunengere facility weri ta thirikari tumirana ta county government ya Nyeri anake na youth na ndio ni tuthiete gutiri hari da heirwo kura ni andu anini tukimera no ndirageria gutindika na ndimereire ritari ni nda ndimathomithie magie driving license na nigetha ona utugerie kumatindika maundu maingi tungika no ugo ndakwira Wanjiku timwe kwate Wanjiku timukenu no ndiura tugwika nigetha change Wanjiku korwo no menye ithu tutire hinya twano ta weri ata gutwekera moga Wanjiku egwikwa ati agecenjie murugamo wake njuge wa mbere ni no ndigane na uge wa andu ahere macimo ere uhoro wa Wanjiku wa timukenu ni no njuge Wanjiku wakwa muraradia na Kiharo na Murang'a ni akenetio ni gavana agakenio ni MP na muradi agakenio ni MCA uria marakaritie ni ucio ngito ino tondu gutikiaga party o mundu ena party yake ndego wakwa ni mukenu niki ni hindi ndeka campaign ni ona ndiranire bara kana ngiranira mai kindu kiria ndiranagira tondu ni wira ndacaragia na ndamenyaga kwi ayuthi ingi muno matari wira nani so ideologies yakwa ciari
tondu muradia ni ndongo within a year we circulate almost 2 billion cia macani na iria ni ndeciragia uria muno tungigeria mbeca icio tige kuma muraradia tugacihuthira guku gwitu muradia na tuthondeke ki mawira ni ndarora ndonaga kindu kile expensive muno ni githomo na kaingi riu tutigane na uhoro wa fees uhoro wa uniform you find like huthira thukuru ihawitagwo Kahatia secondary hindi ya ciana ciringira form 1 onako ni rathira no cigukingira JSS junior senior hindi ya thukuru iraingiria ciana form 1 mbeca iria cihuthikaga kugura uniform ndeka mathabu makwa is around 3 million within a week. This 3 million ni mbeca citu cia ki cia macani cia thi ciari ha uniform kuki shukuru uniform ya katia yoka tutoi kuria kitia itumiro no hote was nderagira andu uniform ino handu akugura naku reke twiki atia tumithondekere guku ciana citu cione wira na tukamienderia thukuru ki no nyende kugo umuthi uyu like last year we launched that cottage industry ya dressmaking na arutu aingi no na to launch twana turia tuingiraga PP1 riu ndiaria personally away from national government na county my own initiative ciana iria tuingiraga kuma PP1 guthie PP2 twothe ndatuheire uniform we showcase what we are doing riu ni hindi ndina arutu marathoma na wi hau muradia no uthie polytechnic citu uthome horo wa gutuma nguo na kurekereria turarekereria that is one na twako tuthondekete ki mawira nothing was irato no twitumagire irato cito na tugaciendia chipa na nigo tugathondeka ki and that one is running na ciana ciothe ni cirathie grade 1 ndiciaga irato hatari marihi nothing I'm doing wa mwisho dekie ni ati wakwa warikia form 4 uthomaga computer packages for free na nithomithite ciana more than 1000 na ciarika ndicitagira andu a digital ajira digital magathomithio kwaka online so nino njuge handu marutaga wira through my own initiative nikio ndauga akwa no makorwo matari arakaru muno nenie tondu no ngihutietie maeta ma matharite na kuria kungi na farasiga no ni hutietie na horo icio agweta na ni nduite Kahatia itu capital ira niyo tugiga capital city ya muradia smart city igakorwo ndire na ndoro ukiugira horo muikari wa muraradia ndie kana hari undu uteti wa kibururi uri urathie na mbere urahutia matura manyu yes uteti wa rugongo no ukorwo gituhutia through mbeca iria ciuka county ugakora mbeca iria twamerira cia gwika project kana iria twa budgetira ni cia serero so ugakora ni njira ni ile bara fulani no ni akatia ni ya serero no mwisho ni akatia so no kumera makono horereri kiugaga horo riu na mamenya ati kahinda ni karoka tucagure bungiega na matua mega no magicenjia itura ritu na macenjia bururi witu ndimere ni wega ni kuhe wira na ndiguthi na niguthi na mbere kumatungatira ndikomuconora asante sana na ndagika imwe uri uteti wa kibururi kana muno wa kirima urahutia muikarire wa muingi kuria maturaini ukimaugagira horo reke njuge witu ni ukiwa go uteti wa kirima na ni njikaraga haria bottom line ni ya kirima njuge ithe ndu ntwakingateirwo mwana witu na akire muci na tutirakiuga ni undu tugikarite nake o muci na tugakiuga tondu mwana mucererete yagwo cio niwe witu na ni araheanire mwerekera na turaheanire nirigwa munene witu ni arari yauga mwerekera no turagifuata tukiuga uteti uri urathi na mbere na bururi-ini ni affectaga day to day activities na ni turauga ni unfortunate that president witu na the entire cabinet yake maratulwo makari iguru nimuraiza high time au mega riguru okena maundu maria basic wajikuta renda kumenya uria maundu mangi marero to gutinda tukimwira cina cha arendo athii thibitari akorenda wathondekwo mwana wake ahatuke athii tuta kiba kia thurwo ithui ni ndirikanaga tondu ari cukuru hindi iyo twareheirwo ciana nyingi muno ciari cukura cioka tukambia guthoma nacio athuri agima korwo no meke the nitty-gritties githomo gituo gia tu tumaundu tunini tu basic tutindeko tikiuge na nile gucokeria ngatho aikaria thigo nigetha muno ni kuhe wira ucio ndimatungate ndimera ngo matungata itari kinyiria na nie ndi wao ri otakamatiga ndio murathime na meke wega Maina tugitiri ha inyuĩ taringi mutirakihutio ni uteti wa kirima no gukire ona uteti urathie na mbere kule undu mwenda kuga ni umesema tuzungumzie mambo ya mlima kidogo
na ni kwamba ni vizuri ya kwamba viongozi ambao ni wa mlima wanafaa kuelewa ya kwamba watu wa mlima wako all over, hata Western tuko kule Busia, tuko kwingi. So wakati ambapo wanaongelelea mlima sana, waelewe pia kuna watu wao ambao wako pande ile. Na pia wakati ambapo wanasema kama saa hizi, huwezi niambia kwamba hii serikali wakikuwa litafuta. By the time wewe unatuambia kwamba tutoke kwa serikali tuende kwa opposition, I think tunakosa matunda ile ambayo sisi tulifanyia kazi, because the Kikuyus walivoti serikali ndani. So for me nitaomba ya kwamba unapoona chui fisi akipiga kelele, akipigia chui kelele wakati ameshika mbuzi, hapigi kelele ili hiyo mbuzi yaokoe, anapiga kelele chui toke mbio yeye akule hiyo mbuzi. So tujipange kabisa. Asante sana. Nijui Simon Maina aria na Githwairi nigetho na muingi wa kuria county ya Busia kuria aumite ukorwo ugekenyita wega niki arauga tumana Simon Maina kuma ward ya Marati West kuma kuria county ya Busia, nigino tumana Patrick Kanyi MCA wa Thegu River kuma kuria county ya Nyeri, na no tumana Peter Muga MCA wa Muraradia kuria county ya Murang'a. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa kunyitanira na ithwe we waraniria na ndikeitwa mohoro we watwandikira ndumiriri-ini twakorwo tugiciona. Nitukenaga ni undu wa gukorwo ukihoka ceceni ya Inoro TV nigetha ikumenyithia maundu ta uria mahana. Tafarira ya uge waku igukinyagira o muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa gatano thaa 5 nginyagia thaa 7 cia miaraho, tukerireria maundu matiganite maguguteithiriria gutua matua mabata megie utongoria wa bururi. Nie ndirakwendithiria miaraho miega, njitagwo Gathoni wa Njihia. Ndagika itari kuraihu mohoro ma Inoro miaraho ni megukorwo magigukinyira.